amukira kumona ogocie Anagete osubeme siakuru eni Anani korone nikoragyo Ege matura makubo saga nawe amukira kumona ogocie Anagete osubeme siakuru eni Anani korone nikoragyo Ege matura makubo saga matigire matotikane gwo tuhuke Matiriganiro atitwarime agwo teri Watonukera tugikunuka Na matire matekia titwime nayo mbeu ya Ngai ndiumaga Mbeu ya Ngai ndioraga aĩ mbeu ya Ngai Igecinagwo nĩ heho Mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai aĩ thĩna oka njĩraga ngoro ĩhorere Thĩna wa mũnene ũira wa rũciũ nayo mbeu ya Ngai ndiumaga Mbeu ya Ngai ĩhohaga Mbeu ya Ngai ĩcinagwo nĩ heho Mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai Tazameni, mimi nafanya kitu kipya, kinafanyika sasa hivi, nanyi mtaweza kukiona. Nitafanya njia nyikani na kububujisha mito jagwani. Ngai wale amemuoyo Thikĩrĩria wĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tunapoenda kuanza service ya siku ya leo, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Salimia watu wawili watatu, waambie leo ni siku ya revival. Leo ni siku ya revival. Na ambia mwenzako akupe space. Ambia mwenzako akupe space. Na kama kuna kiti ambayo inakuzuia kusifu Bwana leo, unaweza kuondoa. Tuko na uhuru wa kuondoa kiti yoyote. Leo itakuzuia kusifu Bwana. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Umuthi turenda kugoca Ngai. Kiugo kiria kiratutongoria umuthi kirauga Ngai ni areka undu mweru. Bwana asifiwe.
tunatolewa jikani welo ini oriori kaini araturuta. Bwana asifiwe. Amen. Na kuna wazee wanaibaga sana pale. Bwana asifiwe. Na mtu wa kamera leo nataka uangalie vile wana dance leo. Bwana asifiwe. Kama uko mahali kuna mtu wa board, muondokee, tunaruhusa leo. Unaruhusa wa kukaa mahali popote. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Praise and worship, karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Geithia imadi mwirega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Hey. Naigana mehareirie. No nginya mothe turibaribwo. No nginya mothe tuhutie gicuri kia nguo ya Jesu. No nginya mothe tume guku turi ohore. Hallelujah. Ona mbere atwanjĩtie praise. Kwanza invite the presence of the Lord. Yes, Jesus. Ira mwathani, we need your presence now. Lord, we want to thank you. We need your presence, Jesus. Oh yes, Jesus. That the sacrifice we shall give you of praise, it shall come to your throne in the name of Jesus. Ira mwathani tokugosha na tokuina. Ino yothe na iguru nikaiga we mutheru ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre tũine thĩ yothe ĩno yothe na igũrũ Jehova nikaiga we mutheru ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre hoya moko maku ũmwĩre we mutheru Umuthe ndirarorerwo mathaa na no nginya tukiribaribwo kugie na impact thiini wa ritwa ria Jesu. Nithinikite ihinda iraya miaka 12 baba ngano nginya ngaga murata umuthe niguo muthenya wakwa nanie kugirinyana na andũ aya Yeah.
I want to say 1, 2, and 3 and make a very joyful noise to the Lord. I want the whole society to hear there is revival in this church today. God is doing something today. Adone maraho mathina ne marathira maruo ne marathira Isonoko ne kirehera gusabio ne kurehera thina ne urathira ruo ne rurathira 1, 2, 3 make a joyful noise to the Lord. 20. Woo! Ongeza tempo. Ongeza tempo na kila mtu ruka sasa. Edi gai wakwa. Gai wakwa manenania. Gai wakwa manenania. Edi gai wakwa manenania.
ruga. Tena gikeno ngoro-inĩ yakwa. Tũgĩtuga mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania ĩrĩa gũkorio ndũraneana weka mikono churuga. Haya. Weka mikono juu. Kabararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Ini ndakugoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbu. Otiero ni pura e bue dure korea kwega. Nina kuwasa Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbu. Anarĩrĩa rĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩao.
Ruka tuende. Wa. Kuruka. Dogea guo. Ruka. Bona botiraroga. Yebe zaine sia kuga. Go
makahuroka marugamite tukahuroka no hallelujah no hallelujah matine no hallelujah no hallelujah matine totikarwara Tire luo, tuine tokaro gaga, tuine tokaro gaga te, tuine tokaro gaga. Iko haragana, demwaba ni waiga, ekera kerole, toti kerumeka, demwaba ni waiga, ekera kerole, leu tole ohore.
kũgĩa mbia Mwathani woiga ekĩra kĩrore nĩ ũgũtwara yaku Zekere boboza Rikansara zokoro babaza Riekere bobo zikaraba Oh We are Yes. Declare you are free. Declare you are free. Declare you are free. We declare you Declare you are free. in the name Declare you of are Jesus. free. Ramazakata lababoza Riplakata mayando Riziki yandere babozaya Ramayanda la mazeria Reshekete mayando Declare you are free. Jesus, Declare there is no shame. we declare, dear Lord, Declare there is no retaliation. in the name of Jesus. We love you, O God. We love you, Jesus. We love you, our God. Oh, declare it in Jesus' name. Declare your freedom in Jesus' name. Declare your freedom in Jesus' name. Declare all the mountains they are becoming low in Jesus' name. In the name of Jesus, we give you glory, dear Lord. Twagwa magoro ine maku mwathani. Twagwa magoro ine maku. Oh, Jesus. Father, we exalt you. Father, we love you. We thank you because you are our strength, oh God. What revival. The Lord is fighting our battles. The Lord is fighting our battles. The Lord is fighting our battles. We love you, Jesus. Hey, Father, we exalt you. When we are mudamaki mwamoto hori. Rikara zekere bonsa karabazai. Rioko robobo zikarazai. Receive your freedom in Jesus' name. Declare your freedom. Declare your revival. Declare your restoration. Mwadhani totioi na otuekeo mwadhani. Na matareo kama tuai. Anyike mwadhani. Thank you. Jesus, we thank you. We worship you, Jesus. We worship. We worship. Jesus, we thank you. Yeah. Silence in the presence of the Lord. Silence in the presence of the Lord. Yes. Yes. Oh! Silence in the presence of the Lord.
Yes, Jesus. Nguvu za Bwana ziko kila mahali katika huu ukumbi. The Lord is doing something to everyone in Jesus' name. Yes, Lord. Oh, yes. Nale koraya lere awanyona. Yale modo gyanyonira. Ukayo wakwa lere adaka. Waigwe kagatare inagene. Nale koraya lere awanyona. Yale modo gyanyonira. Ukayo wakwa lere adaka. Waigwe kagatare inagene. Elohimu negwawe kaga. Mono tare kendo. Okamoto amozari wanyike. Yale joino otekyo gai. Yale joino odeidyo. Dirigana gadire wadeire. Osiane gwogeturagire. Utiare modo okire kodeidya. Nawe wiki wadeidire. Elohimu, Negwawe kaga. oh, Mono tare kendo. okamotwa, Okamoto amozari wanyike. oh, Yale joino odeidyo gai. Yale joino odeidyo. otumia mwewarimwiya. Nyoire sufa ya maguta. Oh, Akemwe maguru-ini maku. agiguthaitha, Agiguthaitha kiugaga. oh, yeah. Woi, woi, Mwathani. Mwathani, Ndaguthaitha ũnjigue. matata, Matata ma maithori makwa. Jehova narikorwo magũitakĩra. Magũitakĩra Woi, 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 woi. Woi, Jehova nĩtwahoya tũigue. Oh, ndagũthaitha ũnjigue. oh, matata, Matata ma maithori makwa. oh, Magũitakĩra ũnjigue. maguta marĩ magũrũ. Akĩaga kuonora goro wamo. Oh, Njuĩrĩ ciake arĩ thaka. akĩaga kuona thogora wake. Akĩaga kuona thaka. Akĩenderera agĩkwĩra woi Mwathani ũyũ. Woi, woi, Mwathani. Woi nĩtwahoya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha ũnjigue. Oh, matata, Matata ma maithori makwa. oh, Magũitakĩra ũnjigue. ĩkũgwa magũrũ-inĩ maku. Agũrutĩra igongona. Oh, Matata ma maithori makwa.
muoyo nĩ mũndũ mũndũ aciaragwo ũgĩthamaka atuaga tiga ũgĩthamaka Ngai wakwa ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku na ũrĩa ũngĩenda githĩ to Ngai wakwa wĩke githĩ to gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgania Nituge yatũtangĩka yatũtangĩka we Mwathani marakara maku nĩ makwĩhũgwo nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo Kumara kanua gaku mawambararie Ngai ũmwe marakara maku nĩ makwĩhũgwo nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo Shalarara mazaka tarara mazikitiri babozaya Ramashatala mazikitiri babozaya Ramayana lamashekitiri babozaya Yes, Lord. Rimayande You are deliverance, bozikatiri Lord. babozaya You are healing us, Lord. Rimakanta mayanda lamazikitiri babozaya Shatan makandere baboziyandara babozeke Ekentere bayandara machakatara babozaya Ramayana majeketere babozeka Remashekantere babozaya Rimayakata bayandiri babozaya Shelebe yandara bosheketere babozaya Oh, Father, we love you. Father, we love you, we worship you. E tuo coina merero tono we worship Oh, Jaura geshono komangani Monekera makinya maito e moneteri wada Oh, revive us, oh Jehovah. We are receiving our freedom in Jesus' name. Baba mimi We are receiving everything that the Lord has stolen in Jesus' name. nipungue Bwana Jehova, nasi nipungue Bwana uongezeke mfalme. Nipungue Bwana wewe uongezeke. Shatabazeke teribabozaya. We give you glory. You are faithful. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante. Mwathani tucerere twaguthaitha cenjia miturire itu ni twaguthaitha hutia mawira maitu ni twaguthaitha Oh, Jesus. Amokera igongona rĩa ngoro yakwa Mwathani. Ida kinya gwaku Mwathani. watu wanafunguliwa katika jina la Yesu Kristo Wewe utuheaga watu wanainuliwa katika jina la Yesu Kristo watu wanawekwa huru katika jina la Yesu Kristo milango iliyofungika inafunguka sasa Oh, Father, we love you today. Oh, Jesus, we love you, oh God. Oh, Father, we worship you. Oh, Lord, we worship you, Jesus. Wewe ni Bwana. Yeah. Father, we thank you. We give you glory, Jesus. Hey.
iguru wale ora kigaso ora kigaso ora meneha tokeigane yare boilero ora kigaso ora kigaso kama kulete amaroso kama umeketi na uko na uwezo wa kusimama simama. There is spiritual operation in Jesus' name. Yes. Oh, we worship you, our God. We worship you, dear Lord and our Father. Shika mtu aliye mkono wako wa kulia. Mtu aliye mkono wako wa kulia. We give you glory, our Father. Yes. Open your mouth and declare 7 things that you want the Lord to do upon the life of the one you are holding. 7 things that you want the Lord to do in Jesus' name. Deep down from your heart. The Lord is here, is listening. The Lord is here, shall do it. 7 things. The church will be full of testimonies in Jesus' name. We shall have full testimonies in Jesus' name. Declare 7 things you want the Lord to do. The doors are opening. Sicknesses are going away. Shame is going away. Declare it in Jesus' name. Declare it in Jesus' name. It is happening. Freedom, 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 freedom as we finish in Jesus' name. Rika razekere bobo zikara mama zaya. Rika ansaya zekoro babaruka babazaya. It shall be. People are receiving it in Jesus' name. You are receiving it. In Jesus' name.
Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. We are doing our last worship. And as we give this worship, let it come from deep down your heart. Usiangalie jirani yako. Whatever she is going through is not your business. It is God's business in Jesus' name. The freedom he or she will receive today, it is not your business but God's business. Diga diga kuga Jesu, we mwendo wako, umatwa menyana nawe, iye digerira, meoteke iye maodo, maite na manene, ukanegia goro yakwa, niwanide kyo, toinerege tuga, diga diga kuga Jesu. Yeah.
tũgũkwambararia rũcinĩ Mwathani, nĩ tũgũkwambararia mĩaraho Jehova, ona hwaĩ-inĩ riũa rĩgĩthũa Ngai no tũgũkwambararia. Nĩ ũgegetie ngoro citũ Mwathani, nĩ ũgegetie mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai, na nĩkĩo tũcemanirie kĩroko kĩa ũmũthĩ Jehova, o tuge atĩ Jehova Ngai nĩ ũgegetie ngoro citũ. Thank you Ngai, thank you Jesu, thank you Roho wa Ngai, thank you Jehova nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wewe Ngai no gũtũra we Ngai. You can never be compared, you can never be equal with anyone, oh God. Sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo. Not to us, oh God, but to you alone be all the glory. Mwathani tũnonyitĩte mĩtũrĩre itũ Jehova, nĩ watũraga ũtũrĩithagia Ngai na nginya haha watwĩta a turning point, oh God. Nĩwe ũtũrĩte ũtũiguĩrĩire tha Ngai, tuoka kũrĩ we mwene hinya wothe, tuoka kũrĩ we we ithe wa tha Jehova. Just like the prodigal son, oh God, that he made up his mind Jehovah, na agĩtua itua rĩa gũgũcokerera Ngai, na nĩkĩo kanitha kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai, nĩma nĩ tũrorete thutha Jehova Ngai, na tũgethuthuria tũkona Jehova, we need you again. Oh Jehovah Ngai, and that's why Father we are calling this day the revival day. Mwathani rĩrĩa rĩothe wethiaga Ngai, Jesu wekaga o wega, ona kĩroko kĩa ũmũthĩ Jehova, nĩ ũroka gũtuĩka wega kĩgongona kĩa matinĩ. As in the book of Habakkuk 3, my Father, revive thy works, O God, in our days, my God. Tũnathoma maũndũ maingĩ waneka kĩrĩkanĩro-inĩ. Oi Jehova Ngai, maũndũ mau waneka Jehova rĩ, may you revive them in our days, O God. Na nĩgetha tuone hinya na ũhoti waku Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũgoci ũcio wothe nĩwe twagoca Ngai. Mwathani nyĩmbo ciothe twaina nĩwe twainĩra we wiki. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Thank you Ngai nĩ tondũ wa ngoro ciothe ũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani. Ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matinĩ. Werire Sulaimani atĩ rathe magateng'erera Ngai thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani nĩ ũkamahonokia Jehova, na ndiposa tumekimbilia hapa asubuhi ya leo Bwana. Gũkũ nĩ kũrĩ thayũ Mwathani, gwaku nĩ kũrĩ gĩkeno Jehova, gwaku nĩ kũrĩ kũriũkio Mwathani, gwaku Mwathani nĩ kũrĩ ũhonokio Jehova. Rĩĩtwa rĩaku nĩ mũthiriko ũrĩa ũrĩ hinya Ngai, kũrĩa arĩa atheru maragĩra Jehova, and you save their souls, O God. We learn to your name which is a strong tower. Jina lako ndilo tumekimbilia asubuhi ya leo. You say that them that will seek you diligently, they will be found of you, O God. Twelire baria Jakubu magomathe tuhu Ngai. Oi Jehova ndũkareka tũkũmathe tũhũ Mwathani, ndũkareka Ngai tũkũrongorie tũhũ tu Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũnoka revival nyingĩ Ngai, twanage igoco nyingĩ Mwathani thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, no nĩ tũkwenda gũkũria ũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. We don't want to do it religiously, oh God. Mwathani tũtikwenda gũkũgoca tu Mwathani Jehova. Mwathani rĩrĩa Daudi anagoca Mwathani Ngai, the spirit that was slain Saul, oh God, it left King of all the glory. Rĩĩtwa nĩ kĩhoti Mwathani, reke Ngai kũgerera nyĩmbo iria ciothe twaina Ngai. Oi Jehova, acha magonjwa yote yakaisha. Mwathani cioho ciothe twahetwo Ngai. Mwathani tuohore mũthenya wa ũmũthĩ. Tumetembelea bitterness, tumetembelea kushindwa, tumetembelea offenses, oh God, tumetembelea magonjwa Jehova, lakini tunakuomba siku ya leo, fungua mioyo yetu Jehova, fungua mawazo yetu, oh God. I hold captive every mind, oh God, that it obeys the word of God. Mwathani kwa tutungatete tu kawaida, kwa tutungatete tu Mwathani negwetanio na ikundi, kwa tutungatete negwetanio na kigongona tu. Mwathani, we need a new revelation. We need a new revelation, oh God. You are looking for people, Jehovah, that will worship in truth and in spirit, Father. Let
source yani be a source of revival. Oh God, tufinyange asubuhi ya leo. Oh God, tufinyange asubuhi ya leo. Meshiria maitokore matakore to hamwe nawe. Mwathani koigwa gwitwo na kuona gwitwo Ngai. Ciugo cia tonua twito Mwathani. Oh God, na ngoro citũ Jehova. Tumetembelea katika kiburi, tumetembelea katika kukwazika, tumetembelea katika wivu, tumetembelea katika kukwazika. Hata Jehova maundu maria tutitikite ngoro-inĩ citũ tuhore ũmũthĩ Mwathani. In the book of Isaiah 61, oh God, Jesus, you said you came, Mwathani, kuganga nyoyo ambazo zimeumia, and even to set the captives free, oh God. We plead for liberty. We declare freedom today. Meshia ito ya harwa Mwathani, athuria ito maharwa Ngai, atumia ito maharwa Jehova, ciana cito Ngai, kule nyitetwo megwate Jehova, tunatangaza urejesho in the name of Jesus. Oh God, muserira Firauni, hata ukwato hatuachi. Mwathani ciana cito ni igogotungata, athuri itu ni megogotungata Mwathani, atumia itu tugotungata nao Ngai, ono tonga wito. We declare weli kurusu ona takoe Ngai utachiria Jehova Mwathani imekuhingura mirango ya igira Mwathani. Every anointing God Mwathani etanetio na kigongona giki, every grace oh God, every gifting Father, we activate it this morning in the spiritual realm. Let it manifest, oh God. Revive your works in our lives, oh God. Tumekataa ukawaida, tumekataa katika metaratara tu Ngai, netokwenda ufunuo ke Mwathani iguru ria mitorera ito Ngai. Every spirit of prayerlessness, oh God, kula tumezibwa midomo yetu Mwathani, kula tuhetwo nginya meshiria iguru wa kiugo gyaku Mwathani, tunaomba kufunguliwa leo. Your word is the lamp of our feet. Tutikwenda guikara oguo Ngai, kigongona giki twakineana na kuri we Ngai. Oh Jehovah, this is our source, oh God. Nikio tunyuagira Mwathani, nikio kinyitithanagirio mohiki Ngai, nikio Mwathani tukagukurongoria. Nindaguthaitha rucini rwa muthi, tunaomba utakaso wako Mwathani Jehova Ngai, twahoya gutherio Mwathani. Ririkana mutungatiri witũ Ngai, ririkana athuri a kanitha aria wihokeire kigongona giki Ngai. Revive them, oh God. Ona ithe Mwathani wihokete ta ng'ondu Ngai. Oi Jehova, to revive rege Jehova, wacha kukawe na ufufuko Jehova ndani ya maisha yetu asubuhi ya leo. Nitwagotea nitondo wewe Ngai. Oi Jehova Mwathani, kuruka na njira nene Ngai, akia mwaki uyu rege Ngai ngoro-inĩ citũ Mwathani. Oi Jehova, create a hunger and thirst of your word. Tutieshamanagio goko macakaya Ngai. Oi Mwathani, nitwarega Jehova ati mugambo uria turaigua no waguka gucakaya weekdays Ngai. Oh God, ekira nyota ya kiugo giaku. Let there be monthly fellowships, oh God. Let there be weekly devotions, oh God, in your sanctuary Jehovah. Nitwarega roho wa maombolezi, nitwarega gucemanagio gucakaya akia mwaki kigongona inegeke, tugoka tugakugoca na tugagotea. Oi Jehova, ni tondu wa tha ciaku, we give you the glory, Lord. We worship you because you are God. Thank you, Jesus, Son of the Most High God. Twambararia ritwa riaku mwana wa Ngai. The name Jehovah that is above every other name, where all kingdoms and powers and principalities, oh God, they bow down to that name, oh God. Watiria tugagweta kugerera ritwa ria Jesu Mwathani, ni ugatoigwa we matu-ini Ngai. Tuigue rucini rwa umuthi Ngai. Mwathani, hoya riothe uhetwo ni ndungata ici Jehova, we niwe ui ngoro ici Mwathani, we niwe ui mbara iria mangikorwo makigerera Ngai. Ingĩ nĩ cia family, ingĩ nĩ cia mĩrimũ Ngai. Nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũtahonagia Jehova. Everything obeys your voice, oh God. Kũgerera kiugo kĩrĩa gĩkũriricwo nĩ ndungata yaku Mwathani.
oi Jehova Ngai twaria kuhona twaria Ngai mawira maitũ mahone Ngai biashara citũ ihone Jehova Ngai that your name may be glorified O God oi Jehova twahoya kuiguĩrwo tha nĩwe Ngai tuhehenje mwathani rũcinĩ rwa mũthĩ tusaidie kuachilia even our past oh God tusaidie kuachilia mambo yote yametuweka uchungu maishani na ili Bwana Jehova tukaweza kuendelea na wewe roho wa Ngai niwe twa invite we niwe wari kuo nginya you are hovering over the waters we niwe uturutaga kuhoya you are our guide you are our teacher guide us this morning oh God muthamaki niwe twihokera kigongona giki na service ya umuthi oi Jehova Ngai muthamaki turore na ritho ria tha muheani twamwambararia na kuri we Ngai tunamwombea mafuta mabichi Jehova turia twanamuona mitandao-ini Ngai turia twanamuigua hindi ingi Jehova tunamuitishia mafuta mabichi Bwana nasi Bwana ukatubadilishie maisha ukabadilisha mioyo yetu na nafsi zetu Jehova ukabadilisha watoto wetu Bwana ithuĩ na nyũmba citũ nĩwe tũkwenda gũtungata mwathani we nĩwe tũkwenda kũgoca we wiki tu mwathani may you take charge O God over this service O God and it is in the name of God the Father God the Son and God the Holy Spirit twakuhoya Ngai na twagũcokeria ngatho Amen. ithe witũ rĩ igũrũ Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhe mũtheri cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩre matwĩhagia na ndũgatũtwara magĩrĩro-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. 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 Let's appreciate God. Tupigie Mungu makofi. Asanteni sana wana praise and worship. Asanteni sana. Naomba leo tutaenda vile Roho wa Bwana anataka. Bwana asifiwe. Kama wewe ni deacon ama ni secretary wa district simama. District secretaries wote wasimame. District secretaries wote wasimame. Tunaomba tafadhali muende pale mkutane na Gladys Bogwa. District secretaries tafadhali ndio tuweze kuenda vizuri. Tuende pale nyuma tukutane na Gladys Bogwa kwa hapo nyuma ndio tujipange vizuri. Deacons wakikuja tupewe bahasha na tujitayarishe. Tutachukua sadaka wakati wowote. Kwa hivyo tusigojee wakati wa sadaka. Nitaomba wale wako na watoto wasimame na watoto mahali wako tuombewe ndio matangazo awe anajitayarisha. Wale wako na watoto wasimame mahali wako na watoto wetu na wale wanaweza enda kwa unji tukimaliza waende tusimame wale wako na watoto tusimame mahali tuko. Mchungaji naomba tuombe watoto. Hallelujah. Lete wakadha wa kusimamisha kigongona. Ruga ukai uka onawe. Kurugamirira kigongona onawe oka. Atawe kuja. Tunakiri imani. Tusimameni tukiri imani kama watoto wanakuja. Kama unaweza fika hapa kuja. Kama unaweza fika na wewe ni mtoko na mtoto kuja kama tunakiri imani ya mitume. Kama uko na mtoto madhabahu iko na nguvu. Kama unaweza fika wewe fika. Tugithie kwa mbere kukubura witikio. Nijiteketie Ngai the mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na ngitikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witu waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akiambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatu akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ akoima kuo oke gũkũ aciirithia memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ twagũtia na twakwambararia
Nĩ tondũ Jehova Ngai wa ciana ici, we worship you, we magnify your name. Tunasema ni asante kwa sababu umetupatia watoto kama vipawa. Tunakushukuru, tunakuabudu kwa sababu Mungu Baba umetupatia kama taji katika vichwa vyetu. Tunasema ni asante. Wakati huu tunataka kuwakabidhi hao watoto mikononi mwako Bwana, tukiomba kwamba Mungu Baba moto wako ukakuwa juu yao, ukawazingira pahali pote waendapo. Tunaomba damu ya Yesu Kristo ikakuwa juu yao, ikawazingira na pia ikawalinda kutokana na maovu yote. Baba, tunawaweka mikononi mwako, kuondoka kwao na kwenda kwao, kuingia na kurudi, Bwana ikakuwe chini ya uvuli wa damu yako ya Yesu Kristo. Tuomba mamlaka yako juu ya hao watoto wetu, tukitangaza kwamba hao watoto Mungu Baba watakuwa wakuu katika nchi na katika nchi zingine, katika jina la Yesu. Hatima zao, their destinies are not going to be taken away from them, in the mighty and everlasting name of Jesus. We seal their destinies with the blood of Jesus Christ. Whatever you wanted them to be, that is exactly what they will be. That is what you told Jeremiah, that before you formed him in his mother's womb, you made him what you wanted him to be. And even our children, we declare the same in the mighty and everlasting name of Jesus. The Lord in heaven, they shall be exactly what you want them to be. We soak them with the blood of Jesus Christ, praying the Lord in heaven, they shall not be given to any ungodliness at whatever level of their life, in the mighty name of Jesus. The Bible says that we teach our children in the way to go, and even when they grow older, they will not depart. And now, Jehovah God, ici nĩ cia kĩgongona gĩkĩ Mwathani, kĩgongona gĩkĩ kĩromahĩta na ũiru, kĩgongona gĩa Jesu Kristo, gĩa thakame ya Jesu Kristo kĩrohĩta ciana ici na ũiru Ngai kũrĩa guothe irĩthiaga, kana Mwathani Jehova Ngai ciĩ mũciĩ, kana Mwathani ciĩ macukuru, kana nĩ igakinya hĩndĩ ciume kũndũ gũkũ ithiĩ kũndũ gũtiganĩte, ona kuo Mwathani nĩtwaciĩkaga na thakame ya Jesu. We come to declare, we are prophesying over our children that Jehovah God, they will be mighty in the land. These ones, Jehovah God, nĩ igatuĩka kĩrĩa gĩothe ũbangĩte magatuĩka. Even in their weeks as they go to school, we surrender them under the authority of the blood of Jesus. Twaruta ciana ici Mwathani Ngai kuma kamagongona-inĩ mangĩ marĩa maciaragĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaunanga magongona macio ta marĩa mararĩ ma Dagoni, na twamagithia hinya katika jina la Yesu Kristo, na twandĩkĩra ciana ici nĩ cia Jesu. Ici nĩ iria wetire cioka ikũgeithie, ici nĩ iria Mwathani wahĩmbĩirie, ici nĩ iria warathimire na ikũgeithie ithereme, na ici nĩ igũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamahotha gwaku Ngai, tũkĩhotha aya ona arĩa matanoka gũkũ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, arĩa marĩ aitũ marĩ kũndũ gũtiganĩte, we also bless them in the mighty and everlasting name of Jesus. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia Ngai. Amen. Amen. Jane Macharia, Jane Kaidere, you are requested to join the team. Jane, you join your team. Matangazo. Kwaya mwe mnajitayarisha. Yes, asante. Kanisa, praise the Lord. Mwathani aheo goci. Mutike geithio. Praise the Lord. Amen, amen. Handu-inĩ ha mũtungatĩri witũ Reverend Gikonyo, the LCC chair, the elders and the LCC at large, nĩngwenda kuoya kamweke gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kiumia kana gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, mũigue mwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Nĩngwenda ku extend the same kũrĩ arĩa maratwĩrorera mĩtandao-inĩ itũ. Asanteni sana nĩ tondũ wa gũtwĩrorera, na no tũgĩkene mũkiuga kũrĩa mũratwĩrorera, na no wega gũ comment. Nĩ kũrĩ na ageni matucereire, ama tuko na wageni ambao si wa kanisa hili. Ningependa kuwauliza wasimame tuweze kuwakaribisha. On the same, nitakwenda kukaribisha mchungaji wetu. Karibu sana
Reverend Radia, na tunafurahi kwa sababu umefika hapa mahali kwetu siku ya leo. Ngai agwike wega na thina mbere gukurathima na nitukwendete. In the house tuko na Phyllis Budia na tuko na Naomi na tuko na wengine Edith on the way coming, na tunashukuru Mungu. Ni turi na ageni matushereire muthenya wa umuthi tigacio ndagweta. Kuna wageni siku ya leo, wasimame wageni wetu kama kunao. Yes, na waona pale. Yes, asante. God bless you. Kwaya tuwakaribishe. Asanteni sana kwaya kwa kutukaribisha vizuri. Ageni aito mugikenio ni ithwe na muigwe ati ni mukwenda kuingira mafuku-ini kana gutuika member akanitha uyu. Githomo gia thira ni wega mucoke na haha thutha na haha uguo thutha, na the elders ni mekumuona nigetha makumuingirie mafuku-ini. Muthenya wa umuthi turia tukoretwo tukimutangathira ni muthenya wa revival. Toria muona tugika tureka maundu uria tutekaga riria ringi kana tiguo. Ni tondu umuthi ni muthenya wa special, na ni turahoya mwathani ati ne guthi hamwe na ithwe na hwaini thaa 9 turauga atiriri twarikia githomo gia Gikuyu ni tuguthi na mbere na revival, na tukwambiriria thaa 9 on the dot, na niturahoya mutigetikire gucererwo na mukena aratanyu nigetha tunyitanire district ciothe. Gutire district fellowship ni tondu tugukorwo turi ithuothe guku thiini wa revival. Dina marua na ni ngumathoma. Teacher Lucy huko, Teacher Lucy huko, mkuu na Daniel nigumonete. Niwe ucio hau. Agimaroragia kayo hitugekari niguo riu ni mukinyu. Harusi tunayo hatuna? Bwana asifiwe sana. Nisome. Tunawatangazia kwamba Bwana Daniel Kenyajui Goge, mshiriki wa kanisa la Free Pentecostal parokia Narok na ambaye anaishi Narok, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Ruse Wagoi Madhege, mshiriki wa kanisa la PCA Sosiani parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Umoja. Kama kuna mtu yeyote ambaye agalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa 5 mwezi huu 2025 saa 5 katika kanisa la PCA Sosiani. Hili ni tangazo la pili. Mungu na awabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa hiyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi pamoja nanyi mchungaji Reverend Albert Gikonyo. Asanti na saketi. Toroga muthenya wa Sunday, ungigakora itishire ngemie uririkane ni uhiki. Turi hamwe. Ungigakora ite ni ngemie uririkane niki ni uhiki. Na aria othe matanyitireire kana ma promisete ati ni makahe Mr and Mrs Daniel kanyamu mwiki oguo twarikia githomo, no muthi haria. Maybe any committee member here, any committee member mwiko
ni mutirugame na arua mungiona maua kana muone kidega kana muone mundu gwitwo Francis kana my sister haria kana my brother haria so no mumanengere hihi no one tha ni thire muno kana urenda gutengera nigetha ucoke revival you can see one of these no manengere kindu gya kunyitirira ruse witu. God bless you. Wa mwisho dina marwa maumite thini wa parish na maruga atiriri. Reference is about Okoa Parish Fund. Receive Christian greetings in the mighty name of Christ Jesus. Reference is made to the meeting and the training held on Sunday 11th May 2025 for the elders, deacons, and zone leaders. During the event, it was anonymously resolved that each district mobilize 300,000 by 13th of July, separately from the normal giving, that is from tithes and offertory. This letter therefore serves as a reminder for the same. Further, all other projects, development and funding groups activities are hereby suspended until advised. The parish office will moderate the exercise on a weekly basis and communicate with the session members. Thank you for your continued support in this vineyard. Yours faithfully, Elder Joseph Gujiri, the session clerk. That every district nitugire atiri muthenya wa Sunday ati nitugusharia 300,000 kado naganiki kado na mihothi na taithi cia kawaida. Koguo every district ni mahetwo muthenya wao wa gusharia the 300,000. Riu maundu maya mothe tureka ri ni ndu wake to koroni umwe wocio murigainie nake akarega na indo cia mwathani. Bwana cio sana tuli ucio murigainie nake atiriri we icuje kia mwathani ri ni uheanaga. Imagine tukufatara tu if you can get 100 faithful givers, 100 people who will tithe faithfully and give faithfully. Ona no ko tigana rimwe ni 50. Raise my prayer that uheherere ucio murigainie umwire atiriri ndaguthaitha ukoro among the 100 givers. Bwana asifiwe sana. Koguo every district ni maheto muthenya wao na ni turarikanire rira turari guku on Wednesday during the LCC, na every district ni mari na muthenya wao to go and mobilize the 300,000 na Ngai mwe koguo no ekomurathima. Agikorwo hari na mangi no tukumwira jitagwo Kimani Joseph na nimeokoka. Kristo ni Bwana. God bless us. Amen. Bwana asifiwe. Elder Gladys, naomba ukuje upe deacons. Tutachukua sadaka kwaya wakiimba tithe na thanksgiving, tutamwambia mahali tutachukulia. Peana tu kwa deacons. Deacons wakuje. Deacons wakuje. Tutachukua sadaka huko leo, alafu kwaya nao watakuwa natuimbia. Kalo tunataka kwaya watuimbie, wale deacons wengine wanaweza fanya hiyo kazi. Kuna wale secretaries tumechagua wafanye hiyo kazi. Tujipange huko ndani, na hapa mbele tukue na deacon mwingine. To make sure tumeenda kila mahali, please mujipange vizuri. Jane kaendele, ona watu wamepanga vizuri na mpaka juu. Thank you kwaya, karibuni.
Thank you wanakwaya, asanteni sana. Tusimame kanisa. Elder Gladys, tusimame. Wana priest. Tuchukue kwa kwaya na wale wengine. Bwana asifiwe. Ni undu wa mathaa nĩ ngũria arĩa mena tithe ciao moke on this side. Deacons, rudini nyuma kidogo. Wenye tithes wakuje upande huu, na arĩa mena thanksgiving moke mwena ũyũ, nigetha ciothe cihoerwo hamwe nĩ mchungaji juu ya time. Tafadhalini na mũhiũhe. Na Frank mena ngatho ona umoke mwena ũyũ. Tithe this side. Thanksgiving here. Karibu sana. We stand so that we pray. Frank, muda Frank ni nyinyi mnagojewa na mchungaji. Acha tuombe wakikuja. Alright. Kaituhoe. Abarari igogona rĩaku mbere ya Ngai. Mwathani mwega na Ngai mutugi nĩ twoka mbere yaku gũgũtĩa gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici Mwathani Jehova Ngai tiganĩte na maũndũ marĩa Mwathani Jehova Ngai mekĩte magatiga Mwathani Ngai ngeno irio mahete Mwathani makauga nĩ makwenda kũruta tithe magatigithũkania kĩrĩa mahete na gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai ona angĩ magatigithũkania Jehova Ngai magagũcokeria ngatho. Aya ti waiki Mwathani marathimirwo Jehova, no aya nĩo mokĩte gũcokia ngatho. Ngumo na ũgociro gũcokerera tondũ nyũmba-inĩ yaku Mwathani ndwĩyagĩire ndungata, ndwĩyagĩire mbegũ Mwathani Jehova Ngai ya ũndũ mwega. Na rĩu nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku arĩa marehete tithe, tũkĩhoya Mwathani gĩcunjĩ gĩa 10 kĩromarĩrĩria. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ nĩ ũhingũraga ndirica cia matu-inĩ na nĩgetha Jehova Ngai irathimo imakinyĩre. Ũndũ ũcio ũrokinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani Ngai ũkauga nĩ ũkũmaga memenyi rĩrĩa twakurehera Mwathani gĩcunjĩ gĩa 10. Ona Mwathani nĩ ũgiragia kĩrĩa kĩ mũgũnda gĩitĩke gĩtaninĩte kĩro. Ningĩ Mwathani Ngai nĩ ũtũheaga ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani igongona rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩretĩkĩrĩka mbere yaku. Makĩambararia mbere yaku Mwathani Jehova nawe amũkĩra na mũtararĩko mwega. Na nĩgetha irathimo ikorwo irĩ ciao. Na arĩa marehete ngatho Mwathani Jehova Ngai ndagũthaitha kĩrĩa marehe ngatho nĩ tondũ wakĩo ũrogĩtĩkĩra na ningĩ ũgĩseal Mwathani. Atĩ ngatho ici Mwathani Ngai kana kĩrĩa Mwathani maracokia ngatho nĩ tondũ wakĩo gĩtirĩ hĩndĩ gĩkamũmuthũka, but that blessing is a permanent one in the mighty name of Jesus. Tũkĩririkana mwana wa Frank Mwathani Jehova nĩ tuomũkava na thakame ya Jesu. Nĩ twagũtĩĩa tondũ we nĩwe Mwathani ũheanaga indo ciothe njega. Ona mwana ũyũ nĩ twamũrigice na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki. Igũkũra gwake Mwathani gũkorwo na thayũ Jehova Ngai na kwehererio mĩtino ona ndirũ cia mĩthemba yothe na mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarana na mwana ũcio Jehova Ngai no mũtungate na njĩra ciaku cia magegania. Ningĩ Mwathani Ngai nĩ ugaga twakũrehera ngatho nĩ ũtũhingũragĩra mĩrango mĩerũ. Ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra mĩrango mĩerũ in the mighty and everlasting name of Jesus. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai na Mwathani Ngai marotũra monete ũhotani waku Ngai. Na arĩa Mwathani mangarehe tithe Jehova Ngai Sunday roka ona angĩ Mwathani Jehova Ngai
makarehe ngatho the Sunday icio ingĩ onao mwathani marũngie kũrĩa in agreement and as witnesses nĩ twamarathima ona arĩa mwathani maruta mũhothi Ngai ĩtĩkĩra Jehova kũmatungata na kũmeka wega matigithũkania ciao mwathani na ciaku maciĩre kĩgongona-inĩ na cio cioka kĩgongona-inĩ tũkwenda gũciĩrathimithia o ta ũrĩa mwathani Ngai wonganagĩrĩria kĩndũ gĩoka moko-inĩ maku ũgatũma gĩtuĩke gĩa gũtungata andũ aingĩ ona ici mwathani cioka moko-inĩ maku Ngai twahoya mwathani ũcionganĩrĩrie nacio iria ciatigwo mĩhuko-inĩ itũ mwathani irothi na mbere na gũtherema nĩ twagũtĩĩa na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. God bless. Titherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri titherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri. Thank you. Thank you. Tũrathara mathaa maitũ o ũrĩa kũhana ũmũthĩ na Ngai nĩegũtũrathima. Ndĩrenda kũhe mũndũ wĩna testimony 2 minutes halafu Naomi na Phyllis. Naomi na Phyllis mũke haha mũjitayarishe nĩguo tũthiĩ kĩbindi-inĩ kĩu kĩngĩ. Kuna mtu ako na testimony? Yes, dakika 2 tu. Our sister please, mwe microphone. Nyaga yana microphone au. Naomi ndiye ataanza. Naomi ndiye utaanza, jitayarishe pale. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ndarũgama haha ndĩna testimony. Ndikoretwo ndĩkuo kwa mweri mũgima. Ndirakoretwo ngĩigua wega no Ngai nĩ ahotanĩire na akanjokia nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndenda kũmũraha. Arafu ngoretwo ngĩhoya mũno mũthuri wakwa acoke kĩgongona-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu na nĩ muonire nĩ acokire so ũcio nĩ ũndũ ingĩkorwo ngĩrahĩra Ngai naguo although thaa ici wĩra Sundays na rĩrĩa agacoka no tũgacoka na tũcokie ngatho rĩu ũndũ ũrĩa watũma ndũgame haha it was on Sunday, it was a black Sunday. Ngari ya mũthuri wakwa nĩ yairwo Sunday rũcinĩ kĩndũ thaa kenda cia rũcinĩ na twokĩra tũgĩkora harĩa tũmĩpakagi hatirĩ nĩ twagirĩkire mũno no nĩ nderire Ngai ndagetĩkĩre tondũ tũtiĩhutagĩria kĩndũ kĩa mũndũ na nĩ mambĩte makarutĩra track ya mbere ha Savannah ĩyo ĩngĩ makĩruta ya Governor but I thank God ĩna Ikuru tũti ũrĩa gwathire tondũ ona ithuĩ tũtiũĩ tondũ twathiĩ kwa DCI na gwa borithi track ndĩronia kĩndũ kuma 6 nginya thaa 7 so track ya Governor ĩkĩhingũra ndagĩka ĩmwe na ĩkĩhinga so andũ a Governor marĩ alert na ĩkĩoneka harĩa yarĩ na Ikuru that means yaroragio Uganda yathiaga kwendio so niĩ ndirĩ na ciugo nyingĩ cia kuga tiga kwĩra tu Ngai nĩ wega na ngaga tu ona ndiũĩ rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ torĩa wandutire angĩhũthĩra ciugo irĩkũ Ngai gũkwĩra nĩ wega. Glory to God. Tupigie Bwana makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngeithia yuguo. Njitagwo Naomi Wambui na nĩ thengiũ mũno nĩ wa mũtungatĩri athuri a kanitha mũtungatĩri nĩ chairman Ngai amũrathime evangelism team my friend Sarah, thank you nĩ kwĩtĩkĩra kũhũthĩka. Njitagwo Naomi Wambui nyumĩte haha Kayole PCA na ndĩ mũini mwerũ ona ndinĩte wiki ithatũ ndĩ na wiki igĩrĩ na nĩ nyonete guoko kwa Ngai ndĩ mũini mwerũ. Bwana asifiwe. No my role model gũkũ etagwo Phyllis nĩ ndĩmwendete mũno ndamenya neme ona grace ĩyo rĩ githĩ ndikĩrĩ nayo na YouTube mũthiĩ tu YouTube hwaĩ-inĩ njĩtagwo Naomi Wambui rwĩmbo nĩ ciĩranĩro watch subscribe na ndĩamenya twanyitana nĩ tũgũteithania na nĩ tũgũthiĩ haraihu. Mr. J.
ndĩreka wimbo ianze please. Yes. Ndeithia na kũhũrĩra Mwathani rũhĩ. Hallelujah. Ũrĩa waheire Isaka kĩmera kwĩndĩ riũa niwe Volume. Yes. Ciĩranĩro ciake. Mahũrĩ Mwathani rũhĩ. Volume kidogo. Ũrĩa waheire Isaka kĩmera kwĩndĩ riũa niwe nĩnjetagĩrĩra na ndikanoga kũmwĩhoka na mwathina mũigĩra nĩtũgĩtĩre na wanoka ũrũgama na wĩtĩkio na ndarĩ ngũgĩtaũka ciĩranĩro ciake nĩega amenitathikĩrĩria etagwo kuganda gwĩka tondũ tingaigua karigo ũgĩtũmũrũ wa Adamu ndariuga nĩwĩkana endaga nduike na rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 10 tũtũngane Inooro TV. God bless you.
Mwathani agocwo mwena wake ogona thengio muno gacokia ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa na njuge nĩ njĩtagwo Phyllis Mbuthia nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ ndirĩ mũgeni kũndũ gũkũ ĩtiguo no nĩ ndakena kuona mweke ũngĩ tondũ mĩeke na mahinda itionekaga oro ũguo amba hũrĩre mũini ũcio mwerũ makobi mega mamatie wega na wĩkĩre kanegene kũu thĩinĩ ũguo tũtithoire kũigua maũndũ macio nĩ matũkenagia mũno tũhana politician waigua mbu mũno ũkoiga nĩ njĩkĩte wega twĩ hamwe na ti kwenda nĩ gwĩkora no wĩra na maũndũ maguo ĩtiguo no tungata na maũndũ maguo niĩ ngwenda mũrũgame na igũrũ reke twambĩrĩrie rwĩmbo rwakwa rugaga githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko na mũthenya wa revival nĩ mũthenya mwega twĩrahagia irĩkanĩro citũ tũkera Mwathani tũgwĩkĩra maũndũ gũkĩra twaneka kana revival tiguo mũkwa mũkiuga a revival is a day you decide to renew your vows you decide to renew your commitment so if that is not what you are doing ndũbati gũkorwo wĩ gũkũ mũthenya wa revival twĩ hamwe mũthenya wa revival nĩ kwĩra ngoro yaku angĩkorwo ndirĩ ndarũga ngĩruta magũrũ thĩ kuma rĩu nĩguo ndĩrĩkaga angĩkorwo ndirĩ ndagũtungata Ngai ũkĩigua wĩ mũtungate rĩu ndara nĩguo ndĩrĩkaga it's a commitment we do no mũthĩ nĩ kwerũhia ũkeranĩra ũndũ ũngĩ mwerũ kana tiguo so if that is what we are doing tũkwambĩrĩria na kuga tũramba kũmenya atĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ haha na tũgĩka macio tũreka nĩ tondũ he mũndũ wathire kĩamba agĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ agĩtũkũra na akĩrutĩra mũno rĩu tũkwambia na hau tũcoke rĩu tũke na ngatho ĩti wega tũkiugaga nĩ wega ngumo no gacigũcokerere tũgũthiĩ ũguo na mũtaratara twĩ hamwe so ũndeithie na rũhĩ gacimairũ ũriraxi kaũndũ keho ti kũũru ĩtiguo ti kũũru ũngĩciria wega nĩ kũngĩrĩ kũũru makĩria moguo no gũthũke makĩria moguo ngari no ĩgere na ikuru handũ hana ikuru ĩthiathiĩ Uganda mangĩragĩrĩte na kĩ ĩ gũtirangĩrarĩ kũũru rĩu thĩ ndũkuona testimony ĩyo nĩ njega nĩ ĩrakuonia nĩ kũngĩrarĩ kũũru no hau harakinyire rĩ tũgũcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa hau onawe mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩwĩciria maũndũ marĩa wĩciragia nĩ moru mangĩthũkathũka gũkĩra ũguo ũngĩritũhĩrwo mũno so we want to thank God and recommit ourselves ĩtiguo wimbo na volume no gagĩkena ũguo no gacimairũ na rũhĩ rwaku matie wega hallelujah hallelujah githĩ ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ahoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ ũrĩa twereirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria nyinithia harĩa ũĩ ndagũthaitha githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo nguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa ndĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ haleluya wapi makofi mazuri ndo matia rũhĩ rwaku ũguo ndoyetwo na mĩhĩndo ya mehi na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakenyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa na ũgĩũka githĩ tiwe Mwathani watũmire haleluya nĩguo nguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa ndĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe
watato wapi makofi mazuri hora roho rwako guo Gina tiwa ndo wakugai wakoa waduteire mboro guo Todo na keyo irone wendo daigana gogo kararia Roho akwa tweka moira wamba wamorio kya korea kuo Wadhorea wadhitangaga Moke wabamote igoro Detolera dekenere Hatare mondo gezoria keoria Hallelujah Inatiwe mwadhani watomire Hallelujah Neguo guere Yende mae Okiane kante more Inatiwe nkai Inatiwe Jesu Inatiwe rahoe Inatinywa tato marutira weroyo Mashengera mare do hatone goma Hare hade ke to devire o kyane kande more Hare hade ke to de moya o kyane kande modigu Reuno nya bataro goro Nati Nati koro ke derero Ira dero na idoero Hatare modo que choria que oria Gina tiwa mwadhani watomire Hallelujah Neguo guere Hallelujah Davire o kane more Gina tiwa gai Gina tiwe Jesu Gina tiwe rahoe Gina tinywa tato Wapi shangwe na vigelegele makofi kwa Yesu Rohero ya gongo Rohore na igoroha No matie wega toine Emmanuel Ngai waku ena ithwe moko yoki ndare otwa omokera gamekuru ya mathina okamo muthenya wa na ithwe ciana ciaku eni nakuona netwonetogitwika wega wegutare mundu inyararĩire we morata oya moko maku mere ũguo tũgoce nĩtũkũĩ ene mae nĩwe Ngai wa mũthenya ona ũtukũ mũrokia wake mirĩirwo kaga rũci mũthũithia nĩ ũrĩa wega oi Orathimaga mũthenya ona mwene gũtũra gwothe kũrĩa kwanatũrwo nĩnjũĩ no ũtũrathime tondũ ndathimisha gwĩtĩkĩre mahi hene ciothe tu wapi mikono yako juu twende nĩtũkũĩ ene mae onare udotigete gwe wapi makofi mazuri tuone Dale miaka menini agweterera Israeli magwetereire oya guoko Goku kotani Goke makoro kabaine maga kogose Ona ivegoro sitoneira kogosa Todo neoto atamboyo kovava Wegoka goku kore goko yoko Monago kera gokea Oya moko makuega
mweterera kayo geke mweterera gokera Sara mwetereire kinyo koro-ine wa ke mweterera tiga gutara Isaka retaurwo nĩ kuga mbĩthe Ngai athekirie Sara koro-ine onawe nwarĩkora kũrĩra mbĩthe onawe akorokerie ngemi oya moko maku na ngemi ũguo enema haleluya nĩtũkũĩ enema onare undo oya moko macio wega ũguo tũrĩkia wega mũheani mũtugani nĩtũkũĩ kuma tene onare undo tigĩte gwĩ tũtikiuge nĩtũkĩte gwake na ngatho wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana taroga ũguo hanini ũguo hanini kidogo tu siurukie Bwana twende negũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire ihingo cia mũtigiokie arĩa mũroka na ngatho ũkaroga tũthiĩ ũguo siuimbie Mungu vizuri twende nĩguo Mwathani yani Ngai ni magumo na gasi wapi shangwe na vigelegele dionaga harĩ mũndũ gede ene mangai mwĩokoko harĩ ugega ũkĩrũmbũyania siwifanye mikono yako twende nĩguo Mwathani yani Ngai wapi shangwe na vigelegele rukia Bwana ruka kidogo twende waiguire mũceo wakwa ngĩrĩra rĩrĩa ndagire kaga nĩ waiguire we ũkĩhiũha mũno kũnyamũkĩra nĩ watharire na rua na kioe moko maku tũgoce ũguo nĩguo Mwathani atĩ Ngai wapi shangwe na vigelegele nĩongerete iria rĩrĩa itune nacio thũ ciakwa ene mangai nguo yake hebe gose roga wega ũguo tũgoce ũguo nĩguo Mwathani atĩ Ngai oya moko macio wega ũguo nĩũtĩkĩte wega haleluya ene Ngai hora rũhĩ rwaku wega ũguo tũgoce ũguo makofi chezea Yesu cheza twende eni huko
Vigelegele kidogo tuone. Thank you so much. Amen. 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 Eh. Amen. Tuikale hivi. Good. Hiyo ni kionjo. Hiyo ni kionjo. Hiyo ni kionjo. Tuko hapa jioni kuanzia saa 9. Tulikuwa tunataka tu aimbe wimbo moja ndio amuojeze tu tukuje afternoon. Bwana asifiwe. Turenda kuigua kiugo kia Ngai. Na ndamuthaitha mutikanae guthie tuigue kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Na tondu ni mwendete kigoco. Undu ravango next month June. Tugoka waini aha, waini. Bwana asifiwe. Na Felisi agithie ne gutwendeti. Bwana asifiwe. Ruto tutirenda gukorwo twina limit ya mathaa. Kuma themwe nginya thaa 5 cia utuku na tukagocera aria nja. Koguo angikorwo we au no utwe ndiramu. Bwana asifiwe. Tukagoca kiria gia karingaringa na ndiramu. Bwana asifiwe. Akorwo we au no utwe ndiramu wone sala. Umwe ndiramu. Turenda ndalama, ndalama ta 10. Bwana asifiwe. Na ni turenda mai ma kunywa tondu ni tukagoca. Bwana asifiwe. Vyo turenda ndalama na ke na mai na karingaringa. Kimania gani akoragwo na karingaringa? Iri turenda kangi. Bwana asifiwe. Koguo ni tugukorwo na muthenya ucio aria na ni turavanga. Koguo ni tukagoca twina time njega tutigakorwo na undu ungi no na tukagocera aria nja haria. Bwana asifiwe. Na Ngai ni egututeithia. Turenda kuigua mathomo maitu. Thoma ria mbere na ria keri marumanirire. 2 Kings 3:16 to 25. Mrs. Charago. John 11:21 to 44. Joroge Mwaola, karibuni. Evangelism tuwe tunajitayarisha na wimbo wa theme ndio tutaalika mhubiri. Bwana asifiwe. Ithomo rito ni athamaki wa kere 3 kuma 16 nginya 25. Reke ituthome. Nake agikiuga atiri, Jehova auiga o, enjithia mitaro gituamba giki iyure kuo, nigokorwo Jehova oigite o, mutikona ruhuho kana muone mbura, no riri gituamba giki nigikuiyura mai na nimukumanyua inyuene ona uhiu wanyu ona nyamu cianyu ciothe. Na riri undu ucio ni muhuthu muno ukionwo ni Jehova, ni undu onao Amoabi ni ekumarekereria amaneane moko-ini manyu. Nario itura riria riothe riirigitwo ni mukurihura, ona itura riria riothe riega na mugoithie muti o wothe uria mwega, na muthike ithima ciothe cia mai, ona gicigo kiria giothe kiega gia githaka mugithukie na mahiga. 20. Na gwikinya atiriri ati rucine ruru rungi o ta ihinda riria rirutagwo igongona atiriri hagigiuka mai moimite na njira ya Edomu, naguo bururi ucio ukiiyura mai. Na riri hindi ria Amoabi othe maiguire ati athamaki acio ni mambatite makahurane nao, magicokaniriria othe hamwe, o aria othe mari aiganu akwioha indo cia mbara hamwe na aria matuire maciohaga, magithie makirugama muhaka-ini wa bururi wao. Nao Amoabi acio makiroka gukira rucini tene, na rio riua rikiara mai-ini macio iguru, magikiona mai macio mangetheire matunihite makahana o ta thakame. Magikiuga atiri, ino ni thakame
ti-itherũ athamaki acio nĩ maninĩtwo nĩ kũũragana moraganĩte o mũndũ akoraga ũrĩa ũngĩ na tondũ ũcio rĩu inyuĩ Amoabi aya nĩ tũgĩtahei na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire kĩraro-inĩ gĩa Isiraeli Aisiraeli magĩũkĩra makĩhũra Amoabi acio o nginya makĩmorĩra magĩgĩthiĩ na mbere o kũu bũrũri-inĩ wao thĩinĩ makĩhũraga Amoabi nao makĩananga matũũra mao ona gĩcigo kĩrĩa gĩothe kĩega gĩa gĩthaka andũ othe o mũndũ agĩgĩikia ihiga magĩkĩiyũria onacio ithima ciothe cia maĩ magĩcithika onayo mĩtĩ ĩrĩa yothe mĩega makĩmĩtemenga magĩgĩka kũndũ kũu guothe ũguo tiga okiri Haresethu gwiki matigire mahiga makuo no rĩrĩ andũ rĩrĩa maikagia mahiga na igũtha nĩ marĩthiũrũrũkĩirie makĩrĩhũra. Ngai arathime ciugo ciake. Sawa Margaret, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũthiĩ na mbere na mathomo maitũ. Ithomo rĩa kerĩ tũkĩrĩra thĩinĩ wa Johana kana John 11:21 tũkinyie 44. Nake Maritha agĩkĩra Jesũ atĩrĩrĩ, Mwathani, ũngĩrarĩ kuo mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. Ona rĩu nĩ njũĩ o ũndũ ũrĩhoya Ngai o wothe Ngai nĩ arĩ kũhe. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩ akariũka. Nake Maritha akĩmwĩra, nĩ njũĩ nĩ akariũka gũkĩriũkwo mũthenya wa ithirĩro. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũra muoyo. Na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Ũguo nĩ wĩtĩkĩtie. Akĩmwĩra, ĩni Mwathani, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wagũka gũkũ thĩ. Na arĩkia kuga ũguo agĩthiĩ agĩta Mariamu mwarĩ wa nyina akĩmwĩra atĩrĩ, keheri-inĩ mũrutani egũkũ na nĩoiga ũthiĩ. Nake aigua ũguo agĩũkĩra narua agĩthiĩ kũrĩ we. Na rĩrĩ Jesũ hĩndĩ ĩyo ndatonyete mũciĩ thĩinĩ, arĩ o hau atũngirwo nĩ Maritha. Ayahudi nao arĩa marĩ nake nyũmba makĩmũcakaithagia mona ũguo Mariamu okĩra narua oima nja, makĩmũrũmĩrĩra moĩ athiĩ mbĩrĩra-inĩ akarĩrĩre ho. Nake Mariamu akinya harĩa Jesũ arĩ, amuona agĩkĩmũgwĩra thĩ magũrũ-inĩ akĩmwĩra, Mwathani, ũngĩakorirwo kuo mũrũ wa maitũ ndangĩakuire. Nake Jesũ amuona akĩrĩraga, ona Ayahudi nao makĩrĩraga acio mokire nake, agĩcakaya o roho-inĩ thĩinĩ, agĩtangĩka akĩũria mũmũigĩte ha. Makĩmwĩra, ũka mũthuri ũkone. Nake Jesũ akĩrĩra maithori. Nao Ayahudi magĩkiuga atĩrĩ, onei ũrĩa amwendete. No amwe makiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ wahingũrire mũndũ ũrĩa maitho, ũrĩa warĩ mũtumumu-rĩ, kaĩ atangĩahotire kũgiria mũndũ ũyũ nake akue. Nake Jesũ agĩgĩthiĩ agĩcayaga rĩngĩ na ngoro, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ, nayo yarĩ ngurunga na nĩ yahingĩtwo mũromo na ihiga. Nake Jesũ akiuga, eheriai ihiga. Nake Maritha mwarĩ wa nyina, ona ũcio wakuĩte
akimwira mwathani riu niarikitie kununga amu nianinite matuko mana kuma akua. Jesu akimwira atiri ndikwirire ati witikie ni ukuona unene wa Ngai. Magikieheria ihiga, nake Jesu agitira maitho akiuga atiriri awa ni ndakugatha ni undu ni wanjigua nie no ngui ati ni unjiguaga hingo ciothe, no ni ndoiga uguo ni undu wa kirindi giki kirugamite haha niguo gitikie ati niwe wandekirie. Na arikia kuga uguo akianirira na mugambo munene akiuga Lazaro uma. Nake Jesu ucio mukui nake ucio wanirira na mugambo munene akiuga Lazaro uma. Nake ucio wari mukuo akiuma muthae moko na maguru na matama, naguo uthio ni arigiceirio gitambaya. Nake Jesu akimera atiri muohorei mureke athie. Mwathani arathime mathomo ma buku yake theru, ritwa riake ria muru na rigocagwo. Jehova wa mwaura ni miokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Umuthi ni kwa revive na ni kwa aula. Bwana asifiwe. Tukae guthaka na Ngai evangelism, turugame ithuothe evangelism tuke tudikire niguo mutungatiri ekire muhuri. Turugame kanitha ithuothe twina theme song na nitukwirwo rire oiga. Turugame ithuothe kanitha, turugame ithuothe. Ndukana tutige utheri Ngai umenyo tungata oria twana tungata kumaende ya wana witu wetho na ima na gothaitha Ngai ndukana tutige utheri Ngai umenyo tungata oria twana tungata kumaende ya wana witu wetho na ima na gothaitha Ngai ndukana tutige Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani akumio. Amen. Mutimire ndegathie thauti ino tondu tuthire ithaa rimwe hana te kura no ndikura. Amen. Today we have a very special message. Ukombo riu no athira. Aria anwaru moige. Aria mena merigo ni miohore. Aria thuthiku ngoro ni irambarario ringi. Amen. Ukombo riu ni wathira. Pandisha ki. Pandisha ki. Ukombo riu ni wathira. Awe abisa tempo. Ni wanere ole mwana. Aria me
tweke kombo ya mundu tweka ingombo cia mwathani mugutura na gikeno watwika arata a Jesu aria mohetwo nĩ aria mekorokoro moine aria rwaru ngoro mahone thirĩ nĩ mũrĩe wĩthire aria mohetwo nĩ aria mekorokoro moine aria rwaru ngoro mahone thirĩ nĩ mũrĩe wĩthire aria mohetwo nĩ mohoro aria mekorokoro moime aria rwaru ngoro mahone tugenire thirĩ nĩ mũrĩe wĩthire Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa makoma kuoya Jesu Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa tondũ nowe mwega ũngetwanĩria nawe yũke twaranĩrie makoma kuoya Jesu ake yũke twaranĩrie nawe tondũ nowe mwega ndagwĩta Jesu kaba ndagwĩta njĩtĩka Baba Jesu nĩtwoya twagwĩta twĩtĩka ndagwĩta njĩtĩka Baba tondũ nowe mwega ndingĩhota itarĩ nawe ndingĩhota itarĩ nawe ndingĩhota itarĩ nawe tondũ nowe mwega ndagwĩta njĩtĩka Baba ndagwĩta njĩtĩka Baba ndagwĩta njĩtĩka Baba tondũ nowe mwega Oh yes, Lord, we worship. Nitwagutea Jehova. Abararia retwa ria Jesu. Abararia retwa ria Jesu. Abararia Jesu. Lift up the name of the Lord. Just lift up the name of the Lord. Lift up the name of Jesus. Lift up the name of Jesus. It is about Jesus. It is all about Jesus. Lift up the name of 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 Yakayanderebo Sakayanderebo Shaka. Lift up the name of Jesus. Netwagotea Jesu. We worship you. We worship you. Oh, we worship you. Rimanzekayanderebo Shakayanda. We katereba Zikayandi. We worship you.
nĩ twakwambararia nĩ twauga we nĩwe Ngai Mwathani Ngai gũtirĩ Ngai ingĩ kĩrĩkanĩro kiugaga thĩ na igũrũ nĩ ciaku na Mwathani Jehova Ngai gũikaragĩra gĩtĩ kĩa igũrũ namo magũrũ gakinyithia thĩ nĩ twanyiha Mwathani Jehova kũmenya nĩ kwendeka na kwendwo nĩwe Mwathani twĩ haha twakwambararia na twauga nĩ wagĩrĩire twakwambararia twauga nĩ wagĩrĩire shakayanere hererezekyenterere sakayandara sakanterere shay rikayandini mastia. Oh, can't listen, Sosiani. Listen what the Lord is saying. You must give back the Lord his position on this altar. You have given yourself and you've given men this altar. You must take it back to God. You must raise worry. Nitwe tukiamura kanitha mapisi yetu amuraga kanitha yothe ni okigokona. Ndaguthaitha hari uri. Just call upon the name of Jesus and raise up the name of Jesus. The Lord says, give him back his altar. Give him back his altar. Give the Lord back his altar. Mushokeria ikigogona kianye. Mwone agioka kumutukata. Oh, shakanderere zikayantaraba shakayan. The Lord says, give me back my heart. Oh, give me back my heart. Degaiwe wairu. Degaiwe wairu. Degayana wawashi wako anamondo. Give back the Lord his altar. Hariori tu iragaya kurekere na rekere yake. Hariori ira Mwathani akurekere. Ira Mwathani akurekere. Gani arenda kigogona giake. The Lord is calling back his altar. Just call upon the name of the Lord and ask that the Lord may take back his altar. Kuria gaya bararagio ni aikaraga kuwa. Kuria gaya bararagio ni aikaraga kuwa. Jesus, you are highly exalted. Oh, rakandara. Rikayandere zeke makandara bashaka. Rima zeka yandere boshaka yanda. Oh, you want revival? Give me back my altar. You want revival? Give me back my altar. Odoyo ne modo. Odoyo ne modo beraka. Odoyo ne modo. Odoyo ne modo. Odoyo ne modo. Odoshoreta ne modo. Oshorada ideraga ne modo. Give back the Lord his altar. Shokeria ikai kego konage. Oh, Rimayandere zekeyanda. Makatere bashakayanda. Horikanda rabashakayanda. Oh, makayantiria bashikayandere zek. Oh, masikantere ziandaria bashaya. Rikayandere zikamakontiria shaka. Remakandere zek. Odoyo ne modo. Odoyo ne modo. Girimagana matato district odoyo ne modo. Odoyo ne modo. Besharia moreda kegogona ini odoyo ne modo. Odoyo ne modo. Odoyo ne modo.
It is easy for me. I am the Lord. Maria murajihokera kwanyu undu uyu ni muhuthu. It is easy for me. I am the Lord. Oh, ya kantererezi andarabasha. Rima yandererezi kantere bashaka yande. Oh, masika yante. If you don't mind kneeling, just kneel wherever you are. If you don't mind, just tell the Lord, I repent. Tell the Lord, I repent. Tell the Lord, I repent. Nidahera gai. Nidahera. Nidahera. Nidahera morugo. I repent. I repent. Nidahera mwathani. Nitodugo shinariri neshiaku gai. Mwathani uheaga riri waku. Mwathani gai riria ndakwambararia. We come before you. We raise you on high. We raise your banner. Tunakuabudu. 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 Tunakuabudu, Baba. We worship you. You are worthy of our praise. Wakuinuliwa, kuheshimika, kuabudiwa ni wewe. Wewe Baba, hakuna mwingine kama wewe. Oh, zekenterereze andarabashaka yande. Rima kantarabashaka yandaraba. Goko negwakuka. Negwaku mwathani. Negwaku Jehova. Negwaku mwathani. Negwaku gai. It is all about you, Jesus. Negwaku. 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 Oh yes, we repent. We plead the blood of Jesus Christ upon our bodies and our souls and our spirit and our mind. We soak ourselves in the blood of Jesus. Kanoge kauga tiguoko gwaku gukuhĩ ti matũ maku marejika. No nĩ maitũ Mwathani magirĩtie tũiguane. Jehova nĩ twamahera na twamanyarara. Twamena ũũgĩ witũ Ngai na twawagĩra kĩene. Oh, Jehova kauga mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Rĩu nĩruo rwainwo Mwathani nĩ evangelist Mwathani. Twagũthaitha Jehova Ngai tũtikwenda kũrumwo. Kũrĩa twanehoka ithuĩ enyewe na tũkehoka andũ angĩ nĩ twahera. Mazayanda ribashaka yande. Ndahoya Mwathani Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngũra andũ aya maitho Ngai. Let the bondage that has come on this altar break now. In the mighty name of Jesus. Niwega nĩ tondũ wa mũhoithia wa ũmũthĩ Ngai. Oh Lord, I join the prayer she made with this one, my Father. That God, you will set us free, oh dear God. Tũtikwenda gũkũ twĩkuga Mwathani tũrenda revival tondũ nĩ twamenyerire. We want your revival today, the 18th day. Oh my Father of May 2025. We want your revival. Thank you, Jesus. Nitwagutea. Nitwakwabararia. Find a place, oh God, in your heart for us. Find a place. Find a place. Thank you, Jesus. Walk
wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. You can rise up, you can rise up. We make a prayer. Na utukufu ni wewe Mungu, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Hallelujah. Let us pray. Father, in the mighty and everlasting name of Jesus, find a place for us. Find a place in your heart for us. We have gone astray, but here we are. Find a place for us, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your servant Naomi, and thank you for your servant Phyllis, oh Father. Thank you, Jesus. You honor them, Jehovah God, and minister to them as you so desire. Thank you for the praise and worship team, Jehovah God. Thank you for the choir, oh Zemayande. Thank you, Jesus. Mwathani Ngai nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Mũtungatĩri Mwathani Ngai Reverend Gĩkonyo. Ndungata ciaku elda arĩa matungataga nao. Thank you for every member in this place, my Father. Find in your heart a place for us. Tukanatoikie ja. Find in your heart a place for us. Find in your heart for the members, oh God. Find in your heart. Lord, ndumethaga wagĩrĩru magekora kũndũ kũraihu. Baba tũrekere. Turekere Mwathani na kĩrĩa twanabatara Jehova Ngai gwaku ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ. It is easy ta kũbucia kwa ritho tũkinyanĩrie. I surrender myself to you as I speak your word as you so desire. O ũrĩa ũngĩenda na niĩ Mwathani nĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Gĩkorwo mũthĩ nduma mũthenya wa kiugo no sawa Mwathani, I am your maid servant. I am yours to order. And as you order me, as the Mwathani Ngai, tũrĩ evangelism maina, tũrĩ ngobo ciaku Mwathani. God, honor us as you so desire. In Jesus Christ's name, we pray and we give thanks. Amen. We may have a seat, have a word, give a word, mighty clap unto the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tungata wa Ngai rĩmwe ti mũhũthũ. Tũcio twatungata I don't know whether it's over.
the Lord so desires. I surrender myself to him. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwathani agoshwa. Tukigeithia neighbor mwire ni revival ya Mwathani. Mwire ni revival ya Mwathani. Yes. Thank you so much, Phyllis, for being here with us. We honor you. Yeah, and actually all of us are blessed by your songs. All of them. Many of them we can sing them to heart. We thank God for you. Thank you, Naomi, and every other person who has come. Ona edo kigeithia uge ni ndacokeria ngatho. Itondu hota kwaga mundu wa gwitambura yeah, tuguthomete kiugo gikuigagwo it is possible. Inawezekana. That is what the Lord said in the morning, and it is going on with the word. Kiria kianyu kia mwaka uyu undu uyu ni muhuthu. It can be done. It is possible with the Lord. Hallelujah. I don't feel like I have the stamina to speak this word. Nidahiurio haha ni mwathani kaundu keho. So I don't have the stamina ya kwaria no shamba muingi, but it is the Lord. Nigai eke njuge kiria mwathani arekira ngoro-ini yakwa tondu kiu nikio gikumuteithia. The Lord says, rwimbo ni kihoti. Bwana asifiwe. Andu aria matigarire, athuri aria matigarire Joshua akua, ibuku ria atirĩrĩri bũrũri rĩkĩambĩrĩria, matigwo Joshua akua, makithie makiuria Ngai atirĩrĩ, nigetha tuhote matura maria matigwo tumahote ri tuguthie barate iyo ni atirĩrĩ bũrũri chapter 1. Ngai akimacokeria akimera Judah nithie mbere. Judah stands for praise. Akimera andu aria angi othe matanaroa na matanahũrana nigetha mamukire kiria kiri kiao, Judah nithie mbere. Rwimbo ni kihoti. People who have mastered the art of praising God, there is no yoke on hell that can hold you. Bwana asifiwe. You have mastered the art of praising God. But I will tell you what the Lord says. Together with the praise and worship team, the Lord says, I am sorry. Niye mungekaga kujita no sawa karaja. No wega. No nireke njuge tondu ndaga kuga ndie kuria ngucoka njokaga kwa Mwathani. Na ndaga kuga rucio Ngai ahota kunjira kiria uragire kuga sociani thio kauge. Ndikwenda gutumwo hata Jona. Nimonire Jona Mary ataricicie kihanguka ni undu wake. And the Lord has said, you have mastered the art ya gwikeneria kigongona-ini. You have mastered the art of enjoying yourself. Not that it is bad, but rwimbo ni kihoti. And you have worked the people in the church into a frenzy for their own personal use. Rwimbo ni kihoti ndungata cia Ngai. Athuri acio makirwo Judah nithie mbere. Hari rwimbo rwainirwo ni Madam Kimunyi. Nirika ni murui. Roba Judah nithie mbere. Rwimbo rutonganie. Go and look for it. Bareke hotano rweho. Jehoshaphat oyo wandikitwo haha. Hindi iria agomeirwo ni thu cia Suriata, akiuria Mwathani ngwika atia, akirwo aini na inanda cia migeto ni mathie mbere maine rwimbo thu ciaku ciothe ciagage igie na kindu gitagwo confusion. Oguo niguo gwaikarire na madakwira Jehoshafatu ahuranire atoete ruhio. Bwana asifiwe. Rwimbo ni kihoti. Ndungata ya Ngai egwitwo Joshua
akĩrwo Jeriko itũũra nĩngũnete no rũrũ rĩrĩ itũũra ndũkũrĩhota na mĩguĩ nota na matimũ na ngo. This one is mine. Mũgũthiũrũrũka itũũra thikũ 6 ya mũgwanja maita mũgwanja mũkĩrĩkia na rwĩmbo thingo cia Jeriko no kũmomoka. Rwĩmbo nĩ kĩhoti. Bwana asifiwe. That is your message from the Lord. Rwĩmbo nĩ kĩhoti. Andũ asociani kũringana na rwĩmbo rũrĩa mũraina haha Jehova Ngai agĩrĩire andũ mekũrĩa marwarĩte kansa ihone. Mũndũ uma na maũndũ makũmũgiĩte akiuma maũndũ mothe matuĩkange. Rwĩmbo nĩ kĩhoti. Rwĩmbo nĩ kĩhoti. I want to tell you, please come to the altar. Mũgĩtigagĩra hinya wa kĩgongona muone kĩgongona gĩkĩmwarĩrĩria. Rwĩmbo nĩ kĩhoti. Kwaya mwagĩrĩire by the time ũraina rwĩmbo rwa kerĩ kwĩna mũndũ harĩa ũraria na thiomi rabakayandere boshakayanda nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũrekĩka thĩinĩ wake. Hagĩrĩire gũkorwo by the time ũraina andũ ti gũcũnga maracũnga, andũ marenda kũina na inyuĩ. Rwĩmbo nĩ kĩhoti. Praise and worship team. Rwĩmbo nĩ kĩhoti. You yourself, and I have nothing against you. You yourself are full of bondage, yet you sing here like there is no tomorrow. But sincerely speaking, you have not been set free. May the Lord have mercy on you people. The last time I was here, the Hoidana elders, I don't know whether you remember. I am very... And I remember giving something for that. Si kama mnakuweza kumbuka. Tulitoa pesa kwa sababu ya zile viti. Sio last year. It is not last year. It is the year 2023. Who is this God who does not honor his covenant? Are we worshiping the same God? What's wrong? Nimesikia mahesabu ikitajwa kwamba tuokoe sosiani. Jesus have mercy. Something is not okay. Something is not okay. Na maithori manadera hati makwa. When I was here on my knees, I remember the song Rohoni ararira. Rohori na maithori. How is it that sosiani you started with the spirit and you are ending with the flesh? Who bewitched you? Oh, rimasika yandere boshaka. Oh God. Nigetha ndukainũke ũtarĩ na kiugo tondũ ndihunjia. The Lord had said it is possible. Arĩa mũngĩcoka kĩrĩa-inĩ cianyu nĩ mũkuona kiugo kĩu in the first service. And the Lord had given us 4 words. The first word was believe. Ĩraririkana. Ĩtĩkia. It is possible. Ĩtĩkia. Tell your neighbor ĩtĩkia. Ĩtĩkia no kũhanĩke. Yes, believe. The second word was aratuma nao prophesy. The second word was prophesy. Warĩkia gwĩtĩkia. There is a man in the book, in the Bible, in the book of Ezekiel chapter 37. It's called Ezekiel. Jesus asked Lazarus. Lazarus ari mukuo. Oririe u Martha. Maritha mori wa nyina akĩmũria nĩ wĩtĩkĩtie? Maritha akĩuga nĩ njĩtĩkĩtie. Do you believe I'm life and resurrection? Nigetha maũndũ mahanĩke, you must believe. Tigana na Lydia. I am just somebody who came here today, tomorrow I will not be here. Listen to the word of God through me. It will minister to you. Believe the word of God. Believe. After you believe, you open your mouth and do what? Prophesy. Ezekiel yakiuria mahindi no mature muoyo. Akiuga mwathani akiuga no mature muoyo. God always needs a man on this earth to act. Hinya wa Ngai uturaga uri muingi. No nigetha Ngai arute wira kundu guku, he needs to connect with a man.
Isaiah chapter 6 Ngai akĩũria Isaiah ate no ngũtũma ti tondũ ndangĩtũma araika no angĩtũma araika gũkũ tũtingĩmaigua tũngĩũka kũmambararia tũngiuga igwe ĩtiguo tũngĩona mũraika tũkauga tũtingĩmũthikĩrĩria. God needs a man. Akĩũria Isaiah no ngũtũma Isaiah akiuga ndĩ haha send me. God always needs a man to prophesy. In that family of yours, you need to prophesy. Believing is not enough. You need to articulate. It is possible. Don't know hoteke. Timorito hare Ngai, by the way. Dio ni odore kora hoya Ngai waku. Timorito. It is possible. The third word was righteousness. Right living. Au nio turanago na Ngai. Andũ aingĩ nĩ twendete kuga yes. Mwathani agocwo. Mũthĩ kaĩ mũtarauga yes. Bwana sitoria nĩ ibara kuga yes nĩkĩ. Yeah! Amen. Ithe tiguo. But when it comes to right living, we have a problem. We have churches full of people who are living in sin and they don't care. It is okay to be in sin because wera wa Jesu nĩ gũgũtheria. Ona mutumia Mũsamaria ambĩrĩirie mehia-inĩ. The problem is living in sin like you don't care. You continue day in, day out because God will never come to you. Akũrie nĩkĩ ũreka. Tondũ Ngai ndokaga na marurume. Akĩgambagia igamba. Ũgaciria Ngai ndonaga. He is just waiting for you to change. Sometimes we don't receive the miracle because we have no right living. Kiugo kiu kianyu kiu Ngai amũheire at the beginning of the year. I don't know whether you have read the whole scripture. Bwana asifiwe. Toria nĩ ibaka nĩ athomaga ndũ aya nĩ arĩa PCA nĩ tũyaine mũno. Ndũ PCA tũthomagĩrwo harĩa twakinyirio. Ona nĩ ũĩ harĩa tũthomire ta njũrĩrie nĩ ibaka nĩ ũĩ harĩa tũthomire. Ndũmũrie nĩ kwahũthahũtha mũrie nĩ kwahũthahũtha nĩ kwahũtha ona ndaigua ndahũthĩrwo mũrie kana nĩ oĩ harĩa tũthomire nĩ oĩ nĩ mũĩ kiugo gĩkĩ kiumĩte ha nĩ mũrĩ mwathoma chapter ĩyo yothe. Have you read that chapter or you just got a prophecy from the minister neno la unabii na ukanibeba na huijui hauilielewi? Skiza. When Elisha, what happened is that 3 kings hena thamaki atatu. Wa mbere etagwo Joramu, wa kerĩ Joramu niwe wagĩa na bara na mũndũ wa Moabi na mũthamaki wa Moabi amũria atĩrĩrĩ amwe atiga kwĩka ũrĩa ekaga. Joramu auga reke njĩte arata akwa my allies yake marĩ Jehoshaphat na mũthamaki wa Edom. Edom were the cousins of the Israelites because Edomites were born of Esau. Koguo marĩ andũ ao. Agĩkĩmeta nĩ tũthiĩ. Matua gũthiĩ Jehoshaphat tondũ arĩ mũhoi Ngai akĩũria kũndũ gũkũ gũtirĩ mũnabii. Mũnabii ũngĩtwĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai arenda. Magĩgĩtwarwo tuka kũrĩ Elisha. Elisha akinya amona marĩ atatũ. Amerire tiga nĩ gĩtĩo kĩa Jehoshaphat ndingĩmwarĩria. I will not speak to you. Kũrĩa mũthiaga kũrongoria ngoma na ngomi thiĩ mũrongorie kuo. I will not speak to you. But for the respect of the servant of God Jehoshaphat, nĩnjetherwo kanyamũ ga kũina. So when there is music, it is good that you understand. When there is music, the power of the Holy Spirit comes down. People start to prophesy. That is how it happens. It is not abnormal. Because on Elisha we didn't hear karwebo nyine dute kigo kia Ngai. And that is when he said these words. Odoyo Timorito ne ngurehe maaĩ maume nĩ niĩ Ngai ngurehe maaĩ maume na thĩ gũtikura no indo cianyu itigũkua. He said it is out of the respect of Jehoshaphat, whom I know is a godly man. Otherwise I would not speak a word to you, Joram. You are just like your father and your mother Jezebel. So, for miracles to happen, God needs righteousness.
And may the God of heaven, the Lord Jesus Christ, remove you from the bondages of sinning today, sinning tomorrow, sinning every day, whereby you do not change. It is okay to start somewhere, but it is wrong to be stagnated at the same place. Even the Samaritan woman, rĩrĩa Jesu okaga kũrĩ we, amwĩrire atĩrĩrĩ, mwĩthio ndere mũthuri waku, akiuga ndirĩ mũthuri, akiuga nĩwauga wega, tondũ nĩwe wĩna keti waku. You can start somewhere. This woman started somewhere, but immediately she became an evangelist. Yeah. There is man legion. You know man legion? Mundu wetagwo legion. You know it. Ajuria ni baka ni legion. Ohagwo na macegera akameka kwa. Etigwo. Jesu agioka. Legion yake muona. Amuonera kana yake mara woi. Duka tutware. Abes, ndio abes itaona na Gikuyu. Duga tutware abes ihinda ritũ rĩtekĩte atĩa rĩtakinyĩte. Diligent waragia tondũ diligent he had been taken over. Nĩ ndaimono iria ciarĩ kuo. Jesu akĩmera mũrenda gũthiĩ kwĩ ngũrwe chua kuo. Iti kwĩ ngũrwe. When the man legion was set free, he sat down and he was normal. And the Lord said, akigona kumiria Jesu na thutha twarana nake, Jesu akimwira atia, no, go to the 10 towns and speak the word of God. Wiborina onedia ngethuka kauga ati digutitu komothe itathiete matura 10 ma Dekapoli gere andu a Ngai uria Ngai akite. Let me tell you people, continuous sin over and over again. Oh my God, that is why there are no miracles in church. Because people have mastered the art of looking holy. Tarwane iba umuri oria athingite no emuthi ni sade. No mune mwana na winuke. Thini uria honokete. Right living. Ira mwathani aguteithie. That the bondages that have held you to stop holding you. The fourth thing was a sacrifice. It is possible. It can be done. But what the Lord requires is you believe, you prophesy, you live right, and then you offer a sacrifice. Hinya wa Ngai ndũnyihanyihaga. Isaiah chapter 40 uragia terere kai mutoi hinya ni wa Jehova Ngai. Don't you know? Ngai ndanyihanya hegoro ni hinya, by the way, not at all. Kira kigiragia tucemanie na hinya wa Ngai ni tondu ithue enyewe tutikinyanĩire sacrifice. Atwarekana sacrifice ya thakame ya Jesu Kristo. It is a sacrifice on our behalf. It is not our own sacrifice. Ikanwanyita thakame ya Jesu kuri ithue ni bure free. Nĩrĩa tuthiaga ho hĩndĩ ciothe twathi kwĩ Jesu. Johera. Jesu akohera. Rekera. Jesu akurekera. Rekera rĩngĩ. Jesu akurekera. Thambia. Jesu agaguthambia. Thambia na rĩu nĩ ndoka rĩngĩ mwathani. Jesu agaguthambia. It's free. It's not a sacrifice to us. It was a sacrifice from Jesus Christ. And Phyllis Boothia has sung for that song way back about the sacrifice of Jesus Christ. But what about you? You are like Christ. What are you willing to sacrifice? Niki Revelation chapter 12 ikauga atiriri mahotani ni tondu wa maundu matatu ni umoi. Bwana sifiwe sana. Giki ni gia CBC toria neighbor ka ni hau. Murie. Thikũ ici tuna ciana cia CBC na no nginya involve the parent. Do you know? They overcame because of 3 things. 1, the blood, which is free. 2, the testimony, prophesy. 3, they did not honor their body even unto death. What is that? Sacrifice. Kujitoa. What are you willing to give to the Lord? And it must cost you.
what you give out of roiteki, that's not a sacrifice. A sacrifice must cost you. A sacrifice is not after you have used what you remain. A sacrifice is when, that is because it costed God his son. Have you thought about it? At some moment, Jesus akiuga Eloi, God akia Jesus Christ agekuwa na dagereire. What are you willing to give for the sake? Kiugo kiria Ngai aheanite. Undu uyu ni muhuthu. It can be done. It is possible. I had time but nitagusia tu kidogo. Uende umalize, kuna pahali hatukufika. Uende umalize. You hear oko igwa terere wathikurikia that scripture. 2 Kings chapter 3. Ugucemania na muthamaki wa Moabi riria ahotirwo muno mwathani agocwo ati riria kiriata riria ahotirwo muno oire muruwe the heir apparent uria wari aikarire gite kia uthamaki thutha wake akimuoya akimutinia mutwe arutire ngai ciake magongona. That is the power of sacrifice. Kwa ngoma mwathani agocwo ndunjire ni ibatoro ni njuti waku mwire kwa ngoma guturagio ni magongona tondu gutire tha. There is no grace. Kwa ngai kuyuire tha nikio tuhanaga inanire cia ngai. We are like brats. Every time we cry upon the name of the Lord, he comes. Tariwo ngira ngai na nduru wa murira ringi wai Jehova wagagoka na gothira ngai no guka. Because he loves us and he is bound by his word, the word that says whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. He is bound by that word. So we are unable to progress because we are not willing to sacrifice. You must be willing to sacrifice. You must be willing to sacrifice. Something must give. Na rekende mwire mwana ucio waruteirwo Chemosh is the god of the Moabites. Atumiria andu acio mahote Aisraeli niki? The other day niliingia katika nikauliza Mungu, kwa nini uliachilia watu wa mahoro? Na githweri kuhoro ni gwita atia? Kuchapwa hapa kuchapwa ovyo ovyo. Unarekire mahoro niki? And I got the revelation that now with the blood of Jesus on the cross, there is no altar, there is no power, there is no authority. Ona magerutera okanao ciana ciao na macierute magongona-ine kigongona gia thakame ya Jesu ni kiiganite. Hallelujah. Kigongona gia thakame ya Jesu. You just need, before you start, you remember the sacrifice of Jesus Christ. Na wewe rute. Bwana asifiwe. That's the word of God today. When the Lord will allow me, I will have another chance. I wish. Ona nini gwiharirie no guo gwiharirie tiguo mwathani arenda. And I'm okay with it. I am just but a servant. I want us to pray. Because revival is coming. Actually, let me just say this. Revival is starting in the east. Revival is starting here. Guku kwanyu, guku guothe matura maya. That's where revival is starting. And the Lord is doing it. Count it all joy when the Lord singles you out to tell you what he's thinking about you. Mwana utare ithe ni wotonaga mumwiri haha ndurathie wega. No ugicemania na mwana agituika disciplined, umenye mwana ucio ni ari mundu mwendete. And that is you for God. Hallelujah. Tikanto kwini tureboro kiroko. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe
ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. As I pray with the groups that the Lord has led me to pray with, I will ask that you, Harioli, whatever you are waiting upon from the Lord, if you believe, if you prophesy, if you repent, and if you are willing to sacrifice, it will be done. Just believe, start to prophesy, tell the Lord, and finally, be willing to sacrifice. Like it is not about somebody. Tigana na mundu uria urahunjia ucio tigana nake. Mwire mwathani njariria kiri urenda ngunengere mwathani. Mutumia gwetwo Abigaili agithie kucemania na Daudi amutwareire indo akimwira utananegena andu aku nimone gia kuria. Utananegena Daudi utananuma andu aku nimone gia kuria. It's called a sacrifice. So as we sing, I know the praise and worship team ni nyumuraina. But as you sing, I need to pray with you. The praise and worship team, I need to pray with you as the Lord leads me. So we rise up and you start praying. You just pray. As we sing ni wewe. What the Lord had said in the morning, and that is exactly what he's saying now, is that we uplift Jesus on this altar. He is going to do mighty things. Ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. I want to pray with you, and I would ask, if you don't mind, you kneel before the Lord. I want to pray with you, praise and worship team. I want to pray with you. Hallelujah. Father, in the mighty and everlasting name of Jesus Christ, these are your beloved. Father, give me utterances in my mouth that I shall only speak that which you send me. Cleanse me, because I'm only but human. Cleanse me, dikanarie matoho bere yaku kai. Adoya ni aku mwathani Jehova dikwenda kumahongorania kai ni aku. They serve you with purity of heart, my Father. Masia Jehovah. Mwathani kai ni kwenda kumaruta covenant ile igeciothe mana igerio thiini wa cio thiini wa ritwa ria Jesu. Father, I uplift them and I uproot them from every covenant. You told Jeremiah, ati mwathani ni wamwe hinya wa kumomora, no kimwe hinya wa kuharagania, no gicogo kimwe hinya wa kuhanda. I surrender them unto you. Mwathani kuri gatagati-ini kao maroka gukuinira na mena mathina ko Jehovah God, may you minister to them. Judah nethie mbere rwimbo rutongorie rwatongoririe Jehoshaphat bare kihotanwo. My God, this is the Judah of Sosiani, and my Father, in the mighty and everlasting name of Jesus, my God, may you remove them from whatever bondages, my Father, that Jehovah have held them, my God. Father, as I step on this altar, I break every bondage on this altar. Mother nitiria bereda na vuja magogona gai kuria macokagerio ndioi.
Mavatire abere. And last time I came here, my Father, I did the same. God in heaven, have mercy. My God, yes, thank you, Lord. Papa, ne tuagotea na tuagoshokeria kadho. Now I surrender these dear ones, my Father and my God, unto your holy altar in the mighty and everlasting name of Jesus. Kumania nareu. Matana bakuina mwanani Jehovah Kai. They enjoy, they will sing for you. After they have sung for you, God, they have worshipped you and praised you. Natoduria arugosho Jehovah Kai. Wari arugosho ruatuaya. Didi no yaweke utiade. Jehovah Kai, that's a sacrifice enough. You need one of my sister Kaina more than Igai, and she is expectant. Oh my Father, do not allow their sacrifices to be in vain. My God and my Father, I surrender them to you. From today, as they sing for you, Jehovah God, the chains breaker. As they sing for you, as they sing for you, as they sing for you, Jehovah, as they sing for you, deliverance is assured on this altar. I surrender them to you. Thank you for the voices you've given them, Jehovah. Thank you for the coordination, my Father. Thank you for the discipline, my God. Even that is a sacrifice. Thank you, Jesus, for the discipline to come for practice that you have given them. Thank you, Jesus. Let their sacrifice not go in vain. Damaradi midia. Ndaguthaitha kumania na riu. Rwimbo rutongorie. Jude thie mbere thingo cia Jericho imomoke. Ni tondu aya ni aku. Jehovah, thank you because you have done it. In Jesus Christ's name, we pray and give thanks. Amen. Go in peace. Go in peace. Hallelujah. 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 I want to pray with the choir. I want to pray with the choir. I want to pray with the choir. Shaka yandere bozika tiri bashaka. I want to pray with the choir. Masia Jehovah. Rema zekatere bashaka yandere bozaka yanda. Rikatere bazika yandere boshaka yandere bozia. Roko shaka yanda rabasa. I want to pray with the choir. Oh yes, Lord. Lord, I worship you for the choir, my Father. I surrender them before you because they oh Shaka, give me utterances for these dear ones. Give me utterances for them, Jehovah. Shaka tiri baziantiria shaka yanda. Oh Ramazayandere zekayantara shaka yanda rabazaya. Rikatere bazika tere mashaka yande. Oh remakantaria sianyantiri bakandere boshi. Yanka yantiria bazaya ma. Hey mazaya. Oh rekayanda. The Lord says He is giving you new voices. He is giving you new voices. You will sing and people's life will be changed. The Lord is using you as a voice of evangelism. He is using you as a tool of evangelism. Something must break. You cannot do it the way you have been doing it. I don't know how I'm not a singer. I can hardly finish a stanza. But the Lord says it is not the way. No, it's not my way. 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 Lord, I surrender these dear ones. Antiria masika tere bakandere. Oh, rimasaya kayandara mashaka yante. Rimasika tere mashaka yandara mazaka.
Ora moseketere bashikatere bashaka yandere bazai. Rima yando robo shakatere bayan. Oi mwathani Ngai. Igwatha tondu witha. The Lord says there is somewhere you went. Mimi hata sijui ni wapi mlienda. Kuna pahali mlienda and you are covenanted. And I don't even know. Mimi hata sijui ni wapi. Kuna pahali mlienda. Sijui kama mlienda nje pahali. You stayed away. You got covenanted with meat na mahuduma tamashio. Mimi sikuwa. Mimi sijui ni wapi. Lakini mnajua. Father in ware tora Jesu Kristo. I am mwathani Ngai nĩ ndamacomora. Give me the strength. Jehovah God, give me the ability. Give me the ability. Ngai arauga muhothie ngoro, muhothie ngoro. Tondu ndihota, it is not my faith alone. Hannah needed to connect with Eli for Samuel to be born. You want a Samuel? You got to connect with my faith, people. You got to help me. Lord, I surrender them unto you. I don't know whether you go for praise. I don't know whether you go for prayer and fasting as the choir. I have no idea. Actually, yeah. Thank you, Mother. Papa and Mother, I pour upon them the grace for prayer. In the mighty and everlasting name of Jesus. From now, my Father, I pour upon them the grace for prayer. Before they can sing, they need to know how to seek you. Lord, I commit upon them, I pour upon them by the grace of God, the grace of prayer and fasting in the mighty name of Jesus. Mwathani marionaga irio magaciethura nigetha mwathani magotungata na make uria we ukienda. Jehova Ngai kiria mareire ki magigi marogitahika in the mighty name of Jesus. Kiria mageire Ngai gitari giaku mwathani Ngai magekora magokona-ine ma ngoma marogitahika thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. I surrender them to you, my Father. Before they sing, let them have the power to pray and to fast for the kingdom and for the church. I fast, Jehovah God, pray upon the grace of intercession in the mighty name of Jesus. When you are ready for them to sing, you will tell them. In Jesus Christ, mwathani Ngai nĩ ndagũthaitha tondũ mwathani Ngai nĩ kwaya ya sociani ndũkamaige aya nĩ kwaya ya sociani. Lord, even as they plan this week how they are going to pray, God, as they come, sorry, this is what the Lord says. Goodness. The Lord says niakumuthathaura. You understand that Kikuyu word? Niakweheri kuri andu makwehera. Na ti mundu ukumeheria. They will just move away. And he will be left with a few. Anaweza finyanga. Wale anaweza finyanga. Wale wameitikia kufinyangwa na yeye. Hallelujah. Thank you for the choir. I surrender them unto you. Even as they sing next Sunday and the Sunday after and this afternoon during the revival, I surrender them to you. I know that their lives are changed. Thank you, Lord, for them. In Jesus Christ's name, we pray and we give thanks. Go in peace. Go in peace. Now, I want to pray for one last group. I want to pray for everybody who want to be a gatekeeper. I want for somebody who wants to be, I don't know whether people understand gatekeeping. Gatekeeping is when the Lord has done something, like when the wall of Jerusalem was built by Nehemiah. In chapter 7 he says, and I made some people gatekeepers. What is the work of the gatekeepers? It is to repair the wall, to make sure it is not broken, to be there. In the real sense, gatekeepers are intercessors. So, kana we elder, kana we deacon, kana we secretary, kana we member, kana we more youth, you want to be a gatekeeper of this altar. I may never have another chance. Last time ndokire kihoera kigongona giki na riu tha ici mwathani Ngai arauga kina magigi. Me, I will not be here.
But you guys will be here. Gatekeepers. Gatekeepers. Gatekeepers wera wao nĩ kũhũta na kũnyota nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Gatekeepers matikomaga mararaga makĩhoya. They wake up at the midnight hour. They wake up at 3 a.m. Gatekeepers nĩo moĩ. Prayer centers kũrĩa irĩ. Those are gatekeepers. Gatekeepers nĩo ndĩrenda. You feel you are ready to be a gatekeeper for this altar. Mwathani ngiri magana matatũ nĩ ta kĩ harĩ we Ngai. Ite iria nĩ ta kĩ harĩ we Jehova. Mwathani Jehova. Father, thank you, Jesus, for these gatekeepers. Let us make a prayer of agreement. Let us make a prayer of agreement. Father, in your name, Jesus Christ, I thank you for these gatekeepers. Thank you because I can see some elders. Thank you because I can see some people in the choir. Thank you because I can see some people in the praise and worship team. Thank you because I can see some men. Thank you because I can see deacons, my Father. I can see members. I can see the youth. Thank you. Ni mwathani Ngai. Andũ aya nĩ aku. Na mwathani Jehova nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩtikanacoke harĩa kĩanakorwo. Mwathani Jehova Ngai gĩtikanathũkio rĩngĩ mwathani. Jehova Ngai ĩkĩra ndungata ciaku hinya. Ndamahoera hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩao. The spirit of discernment. Nimari menyaga mwathani nĩ ũkũmahe hinya wa gũtaũkwo nĩ maũndũ. Nĩgetha Jehova makamenyaga rĩrĩa maũndũ marathũka. Ningĩ nĩ ũkũmahe hinya wa mahoya. Matigũkua ngoro. They will keep on praying in the mighty and everlasting name of Jesus. Ndamahotha moko-inĩ maku Ngai. Haya Baba mwathani ndamahoera ũthingu. Nĩnjũĩ nĩ magũcemania na magerio Jehova Ngai. Tondu arĩa mamahũraga marĩ kanitha-inĩ ũyũ. But I pray my Father. Mwathani Ngai ũtorĩa ũratuire Jeremia. Ũramũtuire rũthingo rwa gĩcango. Atĩ ona aringwo ndakĩringĩka. Ona mwathani ndamahoera hinya. Ndamatua rũthingo rwa gĩcango. Nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. They are a wall of bronze my Father. Ona mangĩkarikwo aya matikagwa. I am mwathani Jehovah, they will win on their knees. They will win on their knees. I am mwathani Jehovah Ngai. Ndamanekera ndagũthaitha Ngai tinie. Baba mwathani manengere kanitha ũyũ. But Jehovah God, because my Father nĩ niĩ mwathani ndĩ haha. I use my word, my prophetic word for impartation. And I pray that Jehovah God, they receive mũrigo wa kĩgongona gĩkĩ. Jehova Ngai kĩrĩmaranagia matarĩ toro gĩkĩ kĩgongona. Kĩgongona gĩkĩ mwathani Jehova kĩrĩmaitithagia maithori. Gĩkĩ kĩgongona kĩrĩgiragia marĩe. Kĩgongona gĩkĩ kĩrĩgiragia marare mũciĩ kwao. Magathiĩ gwetha kũrĩa makũhoera. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ mwathani nĩ kĩrĩmateithagia. Na andũ mwathani Ngai acociani makuone. Makũigue na makũhutie. Tondũ wĩ Ngai. Ũrĩ mũrĩa ng'ũrũ. You're not a bad God. Nĩnjũĩ Ngai nĩ ũkũmarathima. In Jesus Christ's name we pray and we give thanks. Go in peace. When I was coming in the morning, I didn't know how it would end up, but the Lord had told me
to leave some people who will intercede for the PCA church. As I was coming here, I was having a moment and the Lord just put it in my spirit that doka goko jiriado jurie adwara ma kwenda kutuikana impacted na hinya. Si mnaonanga PCA yetu? Bwana asifiwe. Mnaangalianga PCA yetu sometimes? Yeah. And the Lord is saying, tell my people to pray for the church. So much, even if hata nimerudia mara mingi na nimefanya hivi mara mingi, I want one last group. People who want people who want an impartation for praying for PCA, praying for the church. Kanithani urafatara gai. Onaka uma shoka kwa niku kwenda kwenda kushoka. Kwa ndugu shoka, it's okay. You come. I need some people because I have to leave some intercessors here. Adoma koera kanitha. Intercessors for the PCA church. Not now for Sosiani, for the PCA church. This is the Lord who asked me to do it. Hata kabla sijafika, hata kabla sijajua, the Lord had asked me to do this. Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Fafadha iniware tora Jesu Kristo ishine dugata shaku. Mwathani niwe watugire kanitha-ini uyu. Nigo tuthura watuthurie nigetha gibaba Mwathani Ngai ona ithuĩ na kanitha uyu andu magakinya gwaku iguru. Baba nituĩ that the church, the denomination are a human institution, but the church is your institution. Lord, we surrender the Presbyterian Church under your authority. Mwathani Ngai ndungata ici ciaku ndamaneana na kuri we ati baba Mwathani kumania no mothe ni magukua murigo wa kanitha. They will pray for ministers. They will pray for the GA office. They will pray for the business committee. They will pray, Jehovah God, ni todo wa Milele Hotel. They will pray for prayer. They will pray for the hospitals. They will pray for anything Presbyterian. Ti todo ke kana ke no ni todo yu ni diwe tire kanitha ini uyu na Mwathani no wende kanitha uyu okuo ngocithie we kanitha uyu wonanie Ngai. Baba Mwathani Ngai, they will pray for the social media handles of PCA. They will pray. God, you will give them the strength. You will give them everything that Jehovah God, everything that they need. You are equipping them now. As they kneel before you, you are equipping them. Kana ni kuhota, kana ni kunyota, kana ni kuaria, kana ni kuprophesy, kana ni kuthii koma kundu kungi, kana ni kurana matari toro, you will equip them. One thing I know, ati nduitaga andu aku makanyamare. Riria riothe weta andu aku na wameta magagutungate, God, you come through for them. Mwathani ni njui makihoera kanitha kwi maundu mao makuruka ta mishumari. There are some bondages in their lives that we just break in the mighty name of Jesus. Ndakimaneana moko-ini maku meke wega no matungate. In Jesus Christ's name we pray and give thanks. Amen. Go in peace. Finally, I want to ask, is there anybody who wants to give their life to Jesus? Have anybody who wants to rededicate their life to Jesus? Lift up your hand. You want to give your life to Jesus? You want to rededicate your life to Jesus? Lift up your hand. You want to give your life to Jesus? You want to rededicate your life to Jesus? Or probably you're feeling you need prayer. Just need prayer. Father, ni warito ra Jesu Kristo aya ni andu aku ndamahotha gwaku Ngai ani ndamaneana kuri we. Stand up so that we make this final prayer. In the mighty and everlasting name of Jesus, I surrender them to you. Father, I don't know what else to say except that, Lord, let them be revived. As they so desire, let them be revived. Let them recommit themselves to you. Let them know you in a new way. Let them remember you, Jehovah God. Na Mwathani Jehovah Ngai maroho maria macera-ceraga Ngai nigetha mamayire kiria makwamukirite
marwaga hinya in the mighty name of Jesus. Jesu kihena rugano rumwe rwa ngerekano kiuga atiri he muhuri wa mbeu wahurire mbeu imwe ikigwa barabara-inĩ ikĩrĩo nĩ nyoni. Jehova Ngai nyoni icio irĩaga mbegu citũ irwaga hinya in the mighty name of Jesus. We come to declare that no revenge, no retaliation, no regrouping of the enemy can happen to us in the mighty and everlasting name of Jesus. Gutire muti wa bara ufagĩtwo wa gũtũnyarihira hamwe na ciana citũ na maũndũ maitũ ũngĩtherema wĩra-inĩ waguo. Ithuĩ tũrĩ arathime, ithuĩ nĩ ithuĩ twethagĩrwo andũ a gũtũruma nĩ mbaraki tũkaga kũrumĩka. Ithuĩ tũrĩ arathime tũtingĩrumĩka. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaragĩrĩrio thĩinĩ wa ndari 22 tũtingĩrumĩka. Lord, we thank you, we worship you. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha inyue mũtũre mũmenyete Ngai ona ningĩ mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroikarania na inyue. Kĩu kĩrathimo kĩromũtungatĩra mũgĩthiĩ na mũgĩcoka na mũciĩ. Kĩu kĩrathimo kĩmũtungatĩre kwanyu mĩciĩ. Kĩrathimo kĩu gĩtungatĩre arĩa anyu matanoka kanitha. Kĩu kĩrathimo gĩtungatĩre arĩa anyu arĩa mangĩkorwo makĩigua ũru. Kĩrathimo kĩu kĩroingĩra kũrĩa mũrutaga wĩra na biacara-inĩ cianyu. Kĩu kĩrathimo kĩromũtindĩka nginya thĩinĩ wa ũtungata wanyu. Kĩrathimo kĩu kĩromũrekinyanĩria ona matukũ marĩa mugĩte nĩ mũrenda finances ta mũthenya ũcio mũbangĩte mũrenda 300,000 per district. Kĩu kĩrathimo kĩrotwara na inyuĩ kũu. Kĩrathimo kĩu kĩrotũra kĩmũtungatĩte ũmũthĩ nginya tene ona tene. Amen. God bless you. Amen, amen, amen. Amen. Bwana asifiwe. Tuma muthenya wa revival muthi na tuguthiaga uria rwarenda. Bwana asifiwe. Niguo njite chairman turikie githomo gio muthi ni tondu wa revival. Mwarimu wakwa Elder Dorcas anjiraga atiri kaundu gothe karekererio ungirega kumenyerera ngoma ni acokaga kau. We want to seal. Twero revival ni kuma ku. Bwana asifiwe. Ni twero olo wa sacrifice. We want to give a sacrifice. Kuri andu mahoero gatekeepers. Maundu macio mothe maria mothe twao. We want to give a sacrifice very fast. Elder Kimani kuja tafadhali. Elder Kimani. We want to have a sacrifice. Ni tondu wa go seal. It's called sealing. Turenda go seal maundu macio mothe. Then chairman will take over. Ena kiogera wao. Praise and worship. Kaimotoi. Kwaya, kila mtu laka tumalize ndio tuendelee. Ngai witũ nĩgogona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo Kaĩ mũtũĩ Ngai witũ mũtimũĩ Kaĩ mũtũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩigongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩmĩgwate arĩa manyitĩte
kuina nyimbo citũ tutari ngombo na nikio twaruta igongona rĩrĩ Jehova nigetha ukombo wothe uria mwathani Ngai baba uria tutohi. For me, God, today has not been easy because some of the messages are a bit tough for me. But I pray, as I have honored you on this altar, ndaguthaitha mwathani ohorithia andu aku maundu maria mothe mwathani Ngai maramagitira hinya ona maria ni itohi Jehova Ngai reke omohorithie kigongona giki mwathani Ngai kirotwika kundu kwa uira otocio rutirwo ni mwari wa ithe witu reke kigongona giki kiihure uira Ngai uria mwathani wanekira andu aku aya mothe makanyaga kigongona giki praise and worship choir elders mwathani Ngai na tungatiri ona members aria makanyaga kigongona giki mayoka kuruta indo ciao mwathani Ngai na ndungata ciaku iria mwathani cietĩtwo nigetha Jehova Ngai cioke mwathani Ngai tukinye uhoro wa revival mwathani Ngai andu othe aria marikanyaga kigongona giki reke kiarie kuohorithio ukombo wothe reke ukinye muthia reke kigongona giki kuringana na igongona riri riarutwo kigongona giki kiarie kuohorithio. Let it speak freedom. Undu uyu ni muhuthu Ngai. It is possible, it can be done. Na nitwetikaniria nawe ati undu uyu ni muhuthu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Tukae chini chairman. Hey, kanitha tuli arathime. Situoge. Tuli arathime. Kama umebarikiwa, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Wapi makofi ya kiongozi wetu wa ibada? We. Makofi ya kiongozi wetu wa ibada. Mhubiri wetu. Bas. Madhani Matthew mundo no muthenya wa muthe uma revival. Edith uko? Tunamngojea, najua maybe area. Pata hiyo message yako karibu. Maodo manarua tumekombolewa. Kama umekombolewa na vitu zako, kigongona giki ici iti kwina undu rathi na mbere utongoretio ni Elder Jane na committee ya elders meguku undu ni rathi na mbere. Mwarehera undu uyu tutige kurira muno kuga 300 sesi ite maundu mothe kiria giothe wina kio ni kia mwathani ugai. Amen. Kwa riboti yoka tiga go complain, tiga kwaria okoro ndukuruta we tigana we tiga tu acia Ngai eitire andu ake. Koguo kuri andu maheanite nginya itambaya cia kigongona giki na ni kwamuro be afternoon ni tondu Ngai witu ni mwega na ni muthingu. District ya togo horo wa kwebanga uhoro wa 300 just arrange yourself. District arrange yourself through our elders. Arrange yourself. Arrange yourself. Arrange yourself. Arrange yourself. Thank you mchungaji. Karibu sana mchungaji wetu. Karibu hapa. Karibu kwa hii kiti. Karibu. Tupigie mchungaji Gekonyo makofi. Arrange yourself. Totigo kwa marigi totongoretio ni ndungata eno goko gwito parish na presbytery. Koguo 300 na climax ni mweri 13. Na 13 tutirenda gwakorwo twina undu hindio ni guka na kugiriria na gukorwo ntwarikia maundu mothe ni ma mwathani. Koguo elders ni moi turana mshamanio RCC iyo pesa wacha tutoe kwa roho safi tukigojea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Otore mwathani witu atwira. Mwalimu Lucy. Bas. Sade tunakula mchere, harusi imefika, tunaambia Mungu wetu ni asanti. Koguo oria tukwiritwo ni mutangathi witu. Sade twina uhiki munene muno gwakorwo kuyurite kwina ageni ingi magoka.